no ingĩenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, kũhika wĩ mũtumia wa kerĩ ti kuga gũka gũthũkia, to nginya ũke gũthũkia family, maybe gũkĩrĩ mangĩgĩthũkia, but ndĩrenda kwĩra the few arĩa mahikaga ti othe mokaga gũthũkia. No ndũngĩ ndigũkorwo ndĩ wa mbere kũhika ndĩ mũtumia wa kerĩ na ndigũkorwo ndĩ wa mũico. Na ndũragũagũa. Na ndiragũagũa. Athuri maubaga nja tondũ ndai na kũndũ aratwara mbeca. He has a lot of money, no mũtirĩ ũndũ mũbangĩte gwĩka. Kũ mũthuri ũyũ gũthiĩ no erũni na thiĩ makarĩa na kũu nja. Tondũ ndũrĩ ndũramũteithia, ndũramũchallenge ũkamwĩra hei rĩu haha rĩ reke twake nyũmba itũ. Ĩhĩ rĩu no tũbange kuma rĩu tũkorwo tũgĩka kaũndũ kangĩ, no tũgũre mũgũnda. Koguo gĩkorwo ndũramũchallenge. Mũthuri ũyũ mbeca iria nacio rĩu ena nyingĩ mũno. Akona rĩu wega no nyumagarire. Tondũ nĩguo ingĩ manathiĩ magakua rũni na agathiĩ kũrĩra na kũu nja tondũ ndũramũchallenge. No nĩ wega mũtumia ũikarwo ũgĩchallengeaga mũthuri waku. Ũkamwĩra by the end of this year nĩngwenda tũkorwo twĩkĩte ABCD. Matikana kue mbere yakwa. Ihwa yakwa nĩ ngwe mbere yao. Niĩ kana tũkue hamwe. Tondũ ndingĩ-imagine rĩu niĩ atĩ makuite makandiga. Thank you. Nije tawo Ngũgĩ wa Karanja MC twina CEO wa Fineland Properties Limited. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ndukigeithia mwĩroreri harĩa. Asante sana. Wĩ mwega mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja TV. Hamarĩtwa njĩtagwo CPA David Ndũgũ na nĩ CEO wa Fineland Properties Limited. Karibu sana. Twakũrehe ũmũthĩ Genesis Phase 2. Rĩu ĩno nĩyo Genesis Phase 2. Ĩno nĩyo the mega Genesis Phase 2. Thutha wa Genesis Phase 1 gũthira. Yothe sold out. Rĩu Genesis Phase 2 nĩ kuga atĩa? Genesis Phase 2 rĩ wa mbere twambe tũmehe geographically kũrĩa rĩrĩ. Murang'a County kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ constituency. Na waigua Kĩharũ constituency nĩ kwa MP twendete mũno. Na ndĩmera waigua ndĩndĩ nyoro wa gwĩtũmenya kwĩna barabara ya rami, kwĩna maĩ nginya ma kũrĩma, kwĩna thitima, kwĩna mathukuru na yani no ũke wake gũkũ ciana ciaku rĩ igathomaga thukuru bure. Gũkũ ciĩkuo nyingĩ mũno. Na kuma Murang'a town gũka haha rĩ twarĩa ndagĩka 10 less than 10 minutes gũkinya haha. Na nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ red soil. Neighbors matirakĩona. We have 50 by 100 plots, well beaconed, going for 650 and a discount turahe. So the project ino de na tofauti mono na Genesis Phase 1. Genesis Phase 1. Ukoguo andũ arĩa mbere 10 magoka tukumenderia 650. No okay, go to contact, you can pay 50% balance urihe na mĩeri kana mĩeri 3. Yes. Okay, so oguo turakwĩra mũrori ũke gũkũ oguo waigua nĩ Kĩharũ menye maũndũ macio mothe nĩ inclusive. Na turakwe introduce Genesis Phase 2. Take advantage of the season. Gũkũ tũkwĩraga turakwenderia broti. Ti kũndũ ũreterera gũkũre. Aca. Turakwenderia kũndũ gũkũrĩte koguo no gũthi na mbere na maũndũ mothe nĩmeko memega. Namba cia thimũ? Namba cia thimũ nĩ 0768 88 99 23. Waranĩrie na CEO wa Fineland Properties Limited nĩgetha nawe wĩgĩre mũgũnda na tũgacokia ngatho tugaga invest, grow and prosper. Nĩndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩmeko akoni tena bakoro kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthi maũndũ maku makoretwo makĩgacĩra. Nĩnjĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ arĩa manjĩtaga mama wa mũrĩo ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu tena bakoro gĩtwamũkĩra naguo tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Rĩu tũtigĩtie oro hanini tu tũkinye subscribers 200,000 twatigio andũ 2,000 twĩna andũ 198. Ũguo nĩkuo tũraiga atĩrĩrĩ etha andũ erĩ andũ atatũ andũ atano subscribe to this channel na tũkinyĩra andũ aingĩ mũno tũra kũngĩhoteka na maũndũ mothe mathi na bakoro makĩgacĩra. Twĩtaga the Mũrĩo family tũthikagĩrĩria tutijanjagi tutirumanaga twaragia tuhoreire na tukahe mundu mweke wa kwiyaria oria hana nigetha tumathikiririe tuthikagĩria andũ othe na kihoto tondu mundu ena kihoto gĩa guikara oria hana na kindu kimwisho tutekorwo tukienda ni negative energy hĩndĩ tũrakorwo tukiruta wĩra gakonyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara ukuhigie na gukuonia njira na mũno tukurahira maundu maritu andu makorwo makigerera thiini wa uturo no ukahota gukorwo kimenya maundu maria andu marakorwo makigerera no ukahota guthii na mbere gukorwo kigacira thiini wa maundu maria mothe urakorwo gika no tugithi na mbere thiini wa tabarĩra tukwira ya mekere urathi na mbere gukorwo kinengero ya kugacira ni imwe yayo uheagwo ni rĩu ona ũkĩhoyaga rĩ tondũ inyuĩ akũinwo mũhoyaga kwene nĩũramenya gũkũ nĩ kwene gũkũ nĩ gwa Fineland Properties Limited thĩno nĩ ya Ngai indo ciothe irĩ kuo gũkũ ndũngĩgwatĩra oro ũguo no nginya ũthiĩ gwa Fineland
Rad wathi go Fine Rad umerenda kea gya 50 by 100 wamberie process ya kuigira mugunda tondu na taito twina cio tambo cinyite icio cio taito cia mugunda uyu ni ndakihera ndanyitithia muthiaga atia mundu angienda mugunda to uyu bwana mugunda to uyu ri uthiaga go Fine Rad tari guku twina cia 50 by 100 guku ni kwa mwacimu wa Ndindi Nyoro umenye kwina mai kwina barabara kwina thitima ona kwina mai ma kurima arakahora kau tutiathomire muno ati kwina mai ona ma kurima kwina barabara cia ni cia rami na no wake guku no thomithagirie ciana cia kuburi ni batiaya Genesis phase 1 irathirire Genesis phase 1 irathirire akiona ekurehera taito ici cia phase 1 cia phase 2 akire guka ciukite mundu agura mugunda guku kai ndirarita ngenende haga tandora ofisini yego tandora ofisini no riri tandora gutwara ri aikoro hau ni urenda kia gikia Genesis phase 2 horathimo 0768889923 twina ofisi jona ni wiriga guka kuo kuria mwena wake no Benta hau plaza uke ngorofa ya mbere uke F3 woka kuu uguo tukwenderie ona ngiona kaita aikara no ariuka kai no ariuka no akimenyagire kuhagira migunda ene ekera baba mojiari twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku tondu tonete hamwe na ithuĩ thiĩ kana hihi mwĩkwĩigire atirĩrĩ thutha wa gũthuthuria akiuga atĩ gũtirĩ njamba ya mwera ũmwe nayo kanitha yoka-rĩ ikiuga atĩ Jesũ Kristo aigire mũndũ agĩe na mũtumia ũmwe no rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ maikaraga kũringana na ũguo Kristo aigire kiu no kĩũria ngwenda gũkũria nĩ kũrĩ na mũthuri wĩyumĩrĩtie akoiga ndangĩhitha ekwenda gũtuĩka mũthuri wa kĩhoto hamwe na atumia yake erĩ uranyamukira imwe kwa imwe kumagia kaunti ya Murang'a guku gwitagwo Fithuramji na Fithuramji twina mwarimu ndina ageni matuoka kumacera hwaini wa muthi ni ukumathikiriria mena freedom ya gutwarira matwari nigetha tuigue rugano rwao na maundu mothe ni mekugacira karibu sana thank you ngakunyita ogani thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ageni akwa me haha na ni kundu guku kwanyu ni ndakwenda ni kundu kuhoreru uguo igua we karira kega uguo ukaigua ona mukomete kari muiguaga wega karibu sana geithia karibu sana riu ri ni ni muri mwanyona Tukoi muno karibuni sana ndakena ni tondu wa guka guku riu ri tugeithie we niwe kiongozi lakini mimi mnyitoga ni kugushio karibu sana tunyite tumia yakwa ndemwire mwe karibu sana na mwe karibu tena njitagwo mucoku wa Kamauni na ndimũhotithie ngetwo Stanley nake mutumia uyu ni ahira ritwa ringiri wa gakati rigetwo Stano no agutire Stano ndire Stano aisawa ikionia muirwe majitaga Stano na ni ndikire murutani ha Fithuramji primary kwa muthuri wetagwo wa Mwaki ni head teacher wakwa na ndigithomithagia mathabu science riu ndo CBC ri kwina agriculture ndigithomithagia ko ndikire murutani yes riu ri ni megutugeithia mature maritwa mao we twikire introduction twerwo ra host show riu riu ni ngwendaga atiriri tondu meyaragia ri moi kuyaria tareke tuigue mekuga ni yao good ndwire andu aya wao edi muriega hari torakwa njitagwo Emma Waithira wa Mucoki na ndi mwarimu thomithagia thukuru itagwo Gaturi Girls na guku ni kwa mucie mundu wa mwitire Stano niki taikaranga nake na no gucota ndecirie shoteni ritwa riu na rikipiki wega na agikinya handu na building citu tugacitwo Stano no igua nendete karitwa kau ndiona no gundi musivite thimu-ini ne Stano beautiful dina mbere na introduction na kioyo ri no mutumia wakwa na ndwe mutumia ra munini ona kinonya ndi akigwete utigatuke ni ndiga ni wakwa iri andu no wao ni ayuge Thank you muno muriega inyuothe na ni njitagwo Vietrina Njoki wa Mucoki na niwe uyu na the clinical officer na ndutaga wira Murang'a County Referral Hospital na ni ngwenda kumwelcome muciĩ uyu witu good reu no ni bato bakwa bambia kuhiuha ndakena muno tondu akunda guku muciĩ nike twambĩrĩrie atiriri we uciarĩirwo kunorereirwo ku well ni gwitu ni kuria Maragwa
gatura getagwo Mugumo-ini kuri Sagaki ngaciarĩrwo kũu ngathomera cukuru wa Mungu-ini primary na kũu nĩkuo ndutĩte mũtumia ngathomera cukuru wa Mungu-ini ngacoka ngoima hau ngathiĩ Gĩthumo high school by then Gĩthumo high school yarĩ mixed nĩkuo ndakorire mũtumia ũyũ kuma form 1 tukĩrĩkia nginya form 4 mwĩnake ũyũ form 1 na form 2 were the same class ndaikaraga desk igĩrĩ mbere wake nake thutha wake we no igua kĩũndũ wa muona ũguo kĩrathi kĩa mathabu rĩrĩa tondũ yo kĩrĩ niona ndĩ form 1 rĩ nĩ ũndũ wa ũkristiano wakwa na kũhonoka kũrora kanitha-inĩ rĩ na ndakĩrĩ CU chairman kũrĩa rĩ kairĩtu kega ngona na tikahonoku we warĩ mũhonoku no we ndarĩ mũhonoku ngĩkahunjĩria ngĩkuga ngĩmũhunjĩria agĩtĩkĩra Mwathani tũgĩkinya form 2 tuĩka treasurer wa CU we ũmũhunjĩirie ndarĩ chairman wayo we ũmũhunjĩirie na nginya no mũthĩ nĩ ahunjagia pulpit rĩu koguo tũrutanĩtie kũraihu nĩ akĩnjũĩ wega nĩ ndĩmũĩ wega Gĩthumo high school na ngwĩre niĩ kwao ndakinyirie kũgũrũ gwakwa rĩa mbere ndĩ form 2 na ti gũthiĩ ngĩharagĩra rũgiri-inĩ nĩ gũthiĩ kwao mũciĩ ka akera nyina tũthomaga na ũyũ no head boy witũ ngarugĩrwo na ngoimagario na thĩ ndekũria nĩ atĩa ndiranyita niĩ Karanja reke ngwĩre ũrĩa niĩ nderetwo aciari nĩ manitũracitagĩra airĩtu mũno niĩ ũrĩa nderetwo na ũrĩa niĩ wĩtĩkio kwa itĩkĩtie tondũ he ũndũ ũmwe ũratũraga njugaga sex can wait but education cannot wait rĩu nĩ gũthoma ona tũrĩ mixed nĩ gũthoma na gũthoma na gũthoma koguo tũkiumĩte haraihu okay we ũrereirwo kũ niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo itũra rĩa Kĩrere Kaimĩri nĩkuo njiarĩirwo ngĩcoka ngathiĩ thukuru wa Kĩrere primary ngĩcoka ngĩthiĩ Marumi ngĩcoka ngĩingĩra Gĩthumo high school na kũu nĩkuo twathomire na Stano rĩu Stano mũgĩthoma rĩ we nĩ ũnatahaga ũkondu rĩu no ũrĩa andũ makoragwo maiguanĩte in the CU mwakorwo mwĩ very serious gũthiĩ rally hamwe na agĩkinya handũ ona nĩ atĩtwo harambĩ nĩ Mai Martha magire ndũgũ na Mai Martha ya mũhurũkio wega na agetwo harambĩ na agoka na arata ake kanitha-inĩ witũ koguo njokĩte kwendia guoya mũno rĩu kũu nĩkuo njiarĩirwo good ũciarĩirwo kũ na ũkarererwo kũ na niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ itũra rĩtagwo Kĩrũngũ ngathomera primary ĩtagwo Kĩrũngũ primary school ngĩcoka ngĩthiĩ high school kũndũ gwĩtagwo Moi Kwita Girls Nanyuki kuma hau nĩ ndokire college gũkũ Murang'a Kenya Medical Training College na nĩ ho muonanĩire na ũyũ na nĩ ho tuonanĩire nĩkĩo twambĩrĩrie rũgano rĩu rĩu Stano rĩ ũgũcoka nĩ ũgũthoma ũgũcoka ũhikanie rĩ tareke ngwĩre ngĩrĩkia form 4 rĩ ho ndatigire ndera mũirĩtu ũyũ tondũ ndirikanaga ona matigirwo nĩ rwa home science practical akĩnginyia Kangari magũrũ kuma Gĩthumo nginya Kangari anyumagarĩtie tũgĩtiga ndamwĩrire atĩrĩrĩ nĩ twarĩkia gĩthomo na nĩ wega na nĩ ndathiĩ no niĩ ũngĩkahika akorwo ti niĩ ngakũhikia rĩ ũkahe kandi ya kĩhiko nĩ ngoka those are my words wĩ mwanake we ndĩ mwanake ndarĩkia form 4 atĩ ũngĩkahika akorwo ti niĩ ngakũhikia niĩ ndakwĩhoya ũkahe kandi na nĩ ngũkũ ũhiki waku akorwo ti niĩ ngakũhikia tũgĩtigana na nĩ tũikarire kĩndũ mĩaka tondũ gũtirĩ na thimũ hĩndĩ ĩyo mĩaka twananaga no nĩ ndathiĩ kwao ngerwo mũrata guo rĩ akorwo Nairobi Kenya Poli nĩ njũĩ Kenya Poli kũ nĩ njũĩ ngĩmũruta na reke ngwĩre ũyũ acokire kũnjetha niĩ ndĩ mwarimũ Mũngũ-inĩ secondary ngĩtwo nĩ kĩhĩ kĩa primary harĩa gĩti-inĩ atĩ nĩ ũretwo harĩa nĩ mũgeni
Gira principal ginya gate. Gothi, kaitu kare. Keko nyitane. Twathi office dari ya principal tingithomithia ngare. Kianjiru ke. Ndio iruka. Twakuhe rutha. Ni ararire by the way. Ego ni ndi mwalimu. Ni ararire. Niĩ twaririe nginya thaa thita ngĩgĩthika kiumbũkĩra ndakomaga nake agĩkoma kwa matha mũthenya ũcio we warĩ mũhonoku we warĩ mũhonoku korĩ niĩ nĩ gũteremani kahari we no weterere rĩu nĩ ũguo nĩguo ndetĩkĩte rĩu kuma hau nake agĩgĩthoma tũkĩnji kũbanga ũhiki 1997 August tugiko hiki ha cathedral na ndukegwire ni ndabangaga hiki wake e college tondu ria twabangire hiki ngina ndanjia kuracia kwao kinya ria mbere na tugitikirio tunacoka kinya ria keri ri marwa make ma guthika TTC makiuma ndakirikia kura Kenya Poly marwa make makiuma ma guthika TTC nigetha tuke mwalimu wa technical subject ngipostpone hiki aberikia guthoma ugieterera value ya hete githomo ugieterera na ngithie kwao ngihoya rutha njitikirio kumania na hau ndihe fees yake KTTC hindi yo wiku we ni St James ugithomithia na ngitikirio ngeje kuria fees ire atumire muthei wete kuguruka tondio kamuranga ndatumanirwo atungatiri maita meri muthei thiu mwirathi hikani tondu ta uyo ni tauni ngira mutungathi umwira atiriri uria njeteire ri e college na ni ndihaga fees yake muthei akijeta ngia ukarihira muritu wende cukuru ngigagutiga ngakoje kitagendo wa ngai ngira thina ni ni muthei atumire njete mwiritu uyu ona weekend nigetha makaraniri na oririo kiuria gitagwate mwiritu akiuga ati mwanake no guthomithagia agikiuga iyo ngikamutiga asa ndikamureti down muthenya agiturathima muthenya uria yarikie tondu kwari ona Thursday kurikia miaka ya kiratho ma KTTC ri irigira no rege handu ha guthie kwa kirere muranga town gugwetha mirigo yake yothe na ino akirikia college yake yothe okira nayo kindu ino kiye kwa nyina no mirengeti ino ina murie mirengeti nyukule uhiki wari wa Saturday arumiririe kagario college murutwo ekuikira ari thukuru murutwo misemoni yako yo hiki ndabangaga atariho wana nikurika tucokaria keri kwao ndariku kirio college utakire muria atiriri what created confidence in you mwanake uyu urakurihira thukuru ni akuhunjiria you know hinde we nikiona gatagati ka mwanake uyu kio giki okay ni ria twathire thukuru ri mucoki ni ari na umiru munene muno na ni hotaga kuhunjiria andu othe na iko kwari kinya na A-level koguo ni hotaga kurugama na akahota kuhunjiria andu na ari mundu very straight gwiciria riu ni undu uria kinya kirathi na kinya deputy ni amuhete gitio muno ni warugamaga assembly akariria tutiamenya ari ni mwalimu uri kuinjuti ko ni arugamaga kinya akariria to ni ina confidence nene muno na gwiciria ngai ni akoretwo hamwe nake hingo yothe na gwiciria ndu akinya murere wake uri areretwo ni soso wao ri ni akoretwo akurite wega Njoki kwanyu mukirero gicagi-ini ri ikuria gicagi-ini ri kwanyu muciaritwo muri igana gwitu tuciaritwo turi 5 na wewe mwana wa kaigana ndi wa 4 hihi we ndira wakuraga muthenya umwe niwe cirege togakorwo ringi ukihika wi wa keri kundu aca ndieciragia uguo wewe ciragia atia nituge ndieciragia uguo ndokire riu gwiciria uguo ndaneneha hindi iria twambirie kumenyana na Stanu good wacha katambe Stanu kihiko kianyu ri mwahikania na first lady ri moikare nikiatwire ari we moikarite ta kihiko-ini kianyu ithuĩ twahikania twaikarĩte wega biũ na Ngai agĩtũrathima na ciana 3 na
nĩ akoragwo agĩthomithia ciana tuition ko kaingĩona nĩrĩa akoragwo gũkũ na ũrĩa ndĩmũĩ kuma thukuru ndamũĩ mũndũ takoragwo ena arata aingĩ na kũu nja kuona rĩrĩa twahikanirie ndũgũ itũ nĩyo yanenehire twakoragwo twĩ hamwe mũkĩrora hamwe mũrĩ inyuĩ erĩ mũndũ endete ciana mũno kuona kaingĩ nĩ akoragwo available nĩ ũndũ wa ciana rĩu Stano rĩ nĩ wagĩa family ũkũbundi ũtũũro waku atĩa rĩu nĩ wagĩa family wĩna mũtumia waku rĩu nĩ gwetha indo no gũthiĩ na mbere na gũthomithia no ndĩrathomithia na hĩndĩ ĩyo ono ũyũ rĩ no nĩ ngũmũthera posting yake no post kũrĩa post ro ndaregiria thiĩ tondũ ya nĩ ũrĩ married nĩ atũmũkũrĩa na kũrĩa ndĩraikara nginya rĩrĩa twakĩonithia twĩngawa good nĩ mũgwĩka ũhiki sorry hau nĩ ndatengera mũno nĩ mũgwĩka ũhiki ũhiki tũtiagĩka na twanjie mũtũrĩre Mũrang'a taũni na tũikara ogĩthomithagia nake kũ hĩndĩ ĩyo nake rĩu hĩndĩ ĩyo rĩikarire kĩndũ mĩeri ĩtandatũ atarĩ wĩra rĩta nĩacokire agĩpost twatwĩngawa tũikara nake gũkũ Mũrang'a na otorĩa tũkiuĩ rĩu niĩ ndanjire mĩhang'o ya rĩrĩ gwĩciria ngũceto family yakwa atĩa na tondũ ithuĩ ona rĩrĩa twendanaga ũira wa ma tondũ nginya kabuku ndĩrakwa gakoragwo harĩa nginya tũgĩthiĩ kwarĩria twĩranaga agenda itũ nĩ ĩno tũgũcetwo kũ twahikania so already nĩ twĩranaga tũgacetwo kũrĩa twakorwo tũkĩruta wĩra so we found ourselves in Mũrang'a na tũgĩcetwo Mũrang'a rĩu kũria atĩrĩrĩ rĩu ndahikania rĩ family yakwa rĩ ngamĩakĩra rĩ ngĩanjia rũgendo rwa gwetha broti tũtiathire mĩaka mĩingĩ in fact nyũmba ĩno twamĩakire niĩ ndamĩakire ngĩgũtha mĩaka 32 33 nyũmba ĩno ndamĩikaraga nĩ gũteng'era ihenya rĩa kamũtĩ nĩgetha settle family na gĩkĩ tũrathima nake ũrĩa acoka akĩandĩkwo andĩkwo na rĩu nĩ atuĩka mũteithia mwega rĩu tũgũgĩthiĩ rĩa kamũtĩ university nginya tũkinyithia na mwathani good weri ũkĩhika rĩ ona ũkĩhĩta kũrĩa mĩhĩtwa kanitha-inĩ rĩ nĩ weciragia mũthenya ũmwe nĩ ũkongererwo ndĩecirĩtie ndwaikarĩte we tondũ nĩwaigua atumia arĩa angĩ atumia nĩ maragia ũkĩra na ndaiguire warĩ mũkari ũkaigua ingĩnyita wakwa no kũhĩtane okay niĩ ũtũũro-inĩ wakwa ndageragia mũno kwa void he kaũndũ ndarĩ nako ndageragia kwa void kũ-discuss ũhoro wa family tondũ nĩ ndakoretwo ngĩmenya atumia nĩ mateanaga na ithuĩ tũrĩ anini marriage-inĩ rĩ no kagokaigua werwo kaũndũ kana ũrĩa ũrakwĩra agakorwo mũndũ ikarangĩte marriage-inĩ na agakwĩra maragiana rĩngĩ na mũthuri wake ko nĩ ndagereire kwa void mũno discussion ũhoro wa marriage we watua njĩra nĩ ĩno ndonaga rĩu niĩ twambĩrĩria kwaria ũguo ndĩonaga mũcoki ngona ta he kaũndũ karathiĩ na mbere na no hau no gũtuĩka ũkuona ũkĩũrwo nĩ hinya ko nĩ ndageragia mũno ũhoro wa gũkorwo tũkĩaranĩria ũhoro wa athuri nĩ ndakũrĩte menyete ũguo ti wega kũ-discuss mũthuri waku na ĩnĩ hau tondũ nĩkĩo he mũtumia ũmwe wanjĩraga akanja rĩngĩ mũthuri wake ũrĩa maragiana agoka ngona rĩngĩ rĩmwe mwaranĩria nake nĩ ararĩa ko nderia Ngai andeithie mũno ndigakorwo niĩ atĩ ciugo iria ndĩrathikĩria mũno niĩ ũrĩ marriage atĩ ũrĩkoragwo ũkĩigua ũhoro wa athuri ko niĩ ina my mind na kũringana na twarĩtie na Stano tweranĩte twoke mũciĩ na twĩkũrie koguo ithuĩ tũhanyũkanagia na maũndũ marĩa me mbere-inĩ tondũ tugaga one thing gũtirĩ ũndũ mwega ta gũkorwo ciana igĩkinya nĩ kũneneha mũgakorwo mwĩka ũndũ mwĩkĩte akorwo nĩ Kamau ũcio na Wanjikũ ngamenya ndathi harĩa Mũkũyũ ndamwoera tũkuo twa mĩtumba mwana ũcio gũtinda akenete ona kuma nja akona nĩ arĩa angĩ no ndamenya he kĩndũ ndacĩbu no ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ndingĩthiĩ kũmũgũrĩra nĩ ndĩmũhe mbeca akegũrĩre na tikiri ĩmwe kana kĩ athiĩ akegũrĩre koguo nĩ ndageragia mũno ũrĩa tũgeria gũ-catch up with life tũtikanakorerwo tũtekĩte ũndũ hena kaũndũ ndathoma kegiĩ kanyu na mũnjeka ndathoma na ihenya inyuĩ mwahikania rĩ mwaigire nĩ twahikanie mũrango wa kũhika na kũhika nĩ twahinga let's face life that's it is rĩu nĩ face life head on na tũmove ũguo roiga tũmove very fast to take advantage ya time ĩno mwĩnayo ya time ĩno twĩnayo ciana itanakinya hĩndĩ ya gũtũrĩtia tondũ ndamwĩraga kwĩ hĩndĩ ũtakamagũrĩra nguo wagũra karĩa gagwĩkĩra
agathii agakura he ngiri igĩrĩ ngagũre nguo na ndũkamuma rĩu atanakinya hau rĩ nĩtũhike na maica na nĩ mwagĩkũra nĩ mwakũra rĩu kĩũria kĩ haha rĩu o mũgĩthi na mbere na gũkũra no mũrateng'era mũtũrĩre tengerania naguo tengerania naguo gĩhiko kĩanyu kĩarĩ kĩega were you happy both of you niĩ hakwa njuge rĩ haku ambĩrĩrie nawe njuge rĩ niĩ kĩhiko gĩakwa gĩtirĩ hĩndĩ kĩrĩ gĩathingira tũthekaga ta ĩno tũmenyanĩte mũno kuma form 1 twĩkĩraga ta mũrĩ arata ona ũmũthĩ ta arata ona gũtikorwo na seriousness thĩinĩ wa nyũmba gũkũ ti seriousness ya nyũmba we nĩ wakenagĩrĩra rĩu atuĩke ũyũ nowe wakendaga gũtiga wĩike twakoretwo na marĩnji njega mũno na ona ũmũthĩ no tũnjũkaga koguo ti handũ tũkoragwo atĩ na ũndũ mũritũ na nĩtweranire tũtikaritũhanĩrie mũtũrĩre beautiful tondũ tũtirĩ tũraikara matukũ maigana atĩ koguo rĩrĩa twĩ mũburo ũyũ wa riũa tũteithanie mũtũrĩre wagĩre na ciana citũ nacio nĩguo ikũrĩte nĩ moĩ kinya kũmĩki jokes na Stano nĩendete gũtwara andũ nja mũno kuo nĩ tũgũthiĩ rĩngĩ handũ tũkerwo rĩu tũreka tease koguo rĩu tũrathaka ithuothe na rĩu ciana akorwo nĩ mekũhota gwĩka tũtisi tũngĩ nĩ megũtũ enjoy nĩguo mũthekerera koguo nĩ tũtũrĩte na ũtũro mwega mũno wa gũkenanĩra na Stano ti mũrũri koguo kaingĩ hingo ciothe nĩ enjoy kinya thaa iria kinyaga na tukamenya thaa ici nĩguo aroka okeke homework na ciana ciake na gũtirĩ hiko marĩ makoma mũndũ atekĩte homework nĩwe wamateithagia maũndũ mothe ona twĩ nao ona nĩ moĩ ona mangĩigua nĩ okĩte mũndũ agĩkorwo atarĩkĩtie ona nĩ atuĩka very serious tondũ ũcio nĩguo ũndũ wake wa mbere gĩthomo na mbemo mũndũ arĩkie rĩu rĩ Njoki andũ aya nĩ wamonaga as a couple ũgĩthiĩ na njĩra we wĩ gũkũ Mũrang'a nĩ ndamonaga ta couple tondũ in fact ona the first time twamenyana na Stano ani introduce kwĩ family yake good abonyitire hau Njoki nĩ njigetha njoke kũrĩ we Stano mũkũrutana kũ na Njoki kana njandĩkire mũndũrũme rĩu rĩ niĩ mũirĩtu ũyũ rĩ ngũria nyendete mahũa mũno na ndaima cukuru ndaruta thuti ciakwa nĩ kuoya pipe kũgota flowers ũgakomaga hostel ya kĩanda agĩthoma thukuru gũkũ KMTC ngona kairĩtu kahora rĩko kĩtagathiĩte na ndigũkarĩria no hĩndĩ ĩmwe nĩokire akĩngeithia harĩa kĩnjĩra ngwenda gũkũrĩa kwarĩria ngĩmba kũhinga maĩ tukĩrũgama ngiti we nĩ wamuona agĩhetũka na nĩwamwĩcirĩtie ũndũ I'm good. No rĩu mũthenya ũmwe nake akĩgĩa na gut cia kũnjĩra no nĩ kwenda gũkwarĩria ngĩmenya okay ngĩhoria maĩ kĩnjendera harambĩ no nyina tuĩke mũgeni wakwa wa gĩtĩo ngĩmwĩra koguo ndĩrute uniform na ndĩkĩra ndĩreka haha yakinya thaa ĩmwe ũguo rĩ ũke mũciĩ nĩgetha ũnjĩre ũguo ũrenda kũnjĩra mbere ya family tondũ niĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie niĩ ũndũ njĩkaga behind my family wĩke finances kana wĩke kĩ family must know agĩthiĩ na ndiarire ũyũ ũndũ ngĩũka na tũgĩthaa ĩmwe rĩ kĩgũthagũtha mũrango aikarĩte haha ngĩtoya rĩ kitchen gĩikara hau ngĩmwĩra ũyũ mũirĩtu rĩ nĩndĩmuonaga akĩgera haha ũyũ ikarĩte haha kĩo ikarĩte o handũ nĩndĩmuonaga akĩgera haha nĩnyonaga nĩ mũndũ wa KMTC ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ he kaũndũ angora harĩa ngĩikaĩ na he kaũndũ anjĩra ngwendaga hatwĩre tũrĩ erĩ agĩkĩambia kwaria hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ mũno nake ndaramenya nĩ atĩa agĩkiuga ũrĩa anjĩra ũyũ ndamũririe atĩrĩrĩ ũkuona atĩa kinya tondũ wa gĩthomo rĩ na nĩ akwĩhoya rĩ ĩtĩkĩra ũtuĩke mũgeni wa gĩtĩ au ngĩkĩra tiki ambonyitĩrĩre wona mũirĩtu ũyũ weciririe atĩa okay ndi ũndũ ndeciririe tondũ ithuĩ ũhoro wa gĩthomo twanateithia ingĩ mũno koguo na rĩrĩa okire gĩtwĩre na thĩna wa fees tũtirĩ na thĩna koguo no kũbanga twambĩrĩirie kũbanga na tũgĩthiĩ harambĩ Njoki wona mũthuri ũraitĩrĩria maĩ rĩ wamũtuire guest atĩa
Okay, gitumi kia ndimutwe guest ni nona ndahitukaga kangeithia ni ndari na other friends twiritu twari twiri twaikaraga na tu hostels koguo hindi ria twabangiri horo wa harambe ni nda involve my friends ngimera riu ri ndina harambe makijia ati na tutigete mugeni wa gitio koguo ri ni ona nio maheire idea ati na riu ri ona tutiamwitaga twamwitaga ari na gakari kari na tudori na thutha ajirie ati na tutire Fred uria wa tudori tondu na ngiatunie turi atatu ni atugeithagia in fact ona ndatuhitukaga atugeithagia turi atatu na tutire Fred uria wa tudori agatuika mugeni wa gitio koguo ni muthenya uria ndamukorire hau agitiriria mai ri ngiuga atiriri reke riu ndimwire no tutiari na friends icio ciakwa no ko twari na tungiamerite turi hamwe koguo ngithie tungimwira akinjira atiriri riu ri uhoro ucio ri ngwenda ngwire ni ugukai ni getha ngo introduce kwi family yakwa riu niguo muthenya ucio ndokire na nyina Kamau ari guku riu ngimera uhoro wa kiheo horo uguo nikuo wathomaga na challenges nyingi cia uturo ya riu ni muguthii harambe ni kwao muguthii no uyu ona tiga hindi harambe kandi cio yumari riu ndamwikirie ngari yakwa tugithie kwao gutwarira riu kiama kiria gathondekaga harambe kuria mucii magikene muno makinyenda muno kwaja mwana ndi hau kandi na ndarihe mwari wao ni matire mani hindi ni ureciria undu eta mundurume hindi o ndio dress ni murutwo riu ni murutwo hari ni murutwo ni mundu nguteithia ni murutwo ona maxima kumatire ku tugitwara kandi na tangitikirika riu ndi harambe ri nginya cio riu matari guku twari harambe turio family yaku yothe mundu mutoi mundu tutoi na tugika harambe na ngiarĩria arĩa mokĩte harambe ngimera andũ mathomithie ciana ciao tondu rakwa nĩ ucio na harambe kiona mbeca yonire no tutiarĩkirie harambe yarĩka tona mbeca tuona rĩ ngithie ngira baba wao tondu tuona mbeca cia kũrĩha rĩtinya igana rĩ handũ tũrĩ ũkĩrĩha hostel ĩ he mũirĩtu ũyũ tũmũhe kĩraro arĩkĩrie cukuru gwitũ wĩna ngoro ĩrĩkũ ũkĩmwĩtio kĩathomere gũkũ sijui no ndamwĩtio ũguo genuinely ũmũteithio toro gĩteithagia arĩa angĩ ndathomithirie ndia kwĩra rĩu ningĩ ndoyo ũyũ na ndakĩregire tũkĩmũnekera gũkũ rĩu tũkawaida rĩ ndagĩũka hakuhĩ nani rĩu ndũgĩke mathabu macio to mwaka makĩingĩrane rĩu mathabu manjia gũkũra nĩndia kuona kaitũ kega kaitũ kena gĩtĩo karathoma nakĩo tondũ nĩokĩraga nginya ũtukũ mũno agathiĩ ndakora harĩa nĩ kĩrathi agathiĩ gũthoma nĩwe nginya mathabu ma statistics maria mathomagwo nĩ KMTC nĩ ndamũthomithirie nĩ ndamũthomithirie na ndamũthomithagirie harĩa kandi kĩharĩa Njoki woka gũkũ nĩ mwaragi na nyina Kamau twaragia muno mwatwaranaga atia nake twatwaranaga wega biũ nyina Kamau wona kairĩtu nĩ goka gwaku rĩ na nĩ kambĩrĩria we hena ũndũ wokire meciria-inĩ maku hĩndĩ ĩyo maikaraga gũkũ nona kaũndũ ũngĩcirĩria aca ndieciragĩria ũndũ tondu nĩ twakoretwo kinya twĩna sister ya Njoki onake ndĩamwe akometetete gũkũ koguo twakoragwo tũrĩ ithuothe na ciana ciakwa hingo ĩyo twathire tũgateithania kitchen akorwo mũndũ nĩ arathoma tũkamũhe chance ya gũthiĩ gũthoma we no nyende ngoro ta yaku we uhana mutumia uria wakwa witagwo Beatrice nake to nĩ andaga maũndũ marĩa njĩka ndanjĩciragĩria we nĩ bwaharara nake ngwĩciora ni ndorete harĩa rĩu rĩ nĩ mwathi na mbere na gũikarania rĩu rĩ gwacokire gũkĩa atĩa kĩroko kĩmwe to nĩ arĩkia gũthoma rĩ ĩno wĩra wa mbere ndamwetheire ũyũ beno wĩ haha tamwĩtaga mu kana mũndũ na thibitarĩ etagwo atĩa ule daktari Kanyi ucio ngithie ngimwira ndĩra mũirĩtu harĩa na nĩ arĩkia gũthoma nĩ graduate ũngĩigua kahandũ ta ũkĩndeithia na ndamenya nĩwe mũnene gũkũ thibitarĩ andira tondu nĩ ndaturiraga mwarimũ okaga tuition gũkũ na arĩ mũrutwo ũyũ gaturi gaos okay rĩu koguo rĩ nĩ mũndũ mũgĩteithanĩtie mwari ndwathirire kĩngĩta gwake kĩngĩ kwĩna advertisement ya wĩra yumwĩra andĩke marũa kinanga nyũngĩrini akiona wĩra na kipusta Muriranjas nĩ gũthama gũkũ nĩ athi Muriranjas rĩu niĩ ndaimaga cukuru ngoka ngera ũyũ kengamenye Njoki ahana atĩa Muriranjas ngathiĩ ngaikara nginya ithatũ
gacoka no wageirio nĩ njoki na no areka wega we ndũreciria ũndũ i okay o mũndũ rĩ ketie kuga kĩrĩa ũndũ mũingĩ mũno hau tondũ rĩu twarĩ gũkũ na ciana ciakwa ona twakĩreherwo ngeithi no mũgũciamũkĩra andũ gũgĩtindĩrĩra ũguo Njoki ngũria atĩrĩrĩ Star no mũikara rĩu nĩ mũkwambia kwendana na Njoki no thĩna warĩ atĩrĩrĩ niĩ ndĩna mũtumia na nĩ amũhete gĩtĩ na nĩ amũĩ kwenjeraga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩthũra ũhiki ndĩ wa kerĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ mũtumia waku nĩ ekũnjĩtĩkĩra tondũ niĩ ndũngĩnjiga na nĩ kamwe niĩ ngĩiga mũndũ na nja niĩ ndingĩiga mũndũ na nja na ndingĩciara mwana na nja ndingĩtĩkĩra tondũ ndikahota kwaga kũrera kana kau koguo weikara ũguo ikarĩte ta mũirĩtu tondũ ndirĩ na mũtumia kũrĩa no rĩrĩa ũkaigua nĩ ũkenda ngũhikie ta mũtumia wakwa wa kerĩ rĩ ũrĩ makerehe rĩu thĩna warĩ atĩrĩrĩ ngũiguithia ũrĩa wa Kamau witũ rĩ ngũmũiguithia atĩ ekũiguĩka atĩa nĩ ona niĩ hwakĩrĩ ho ndĩ rĩu na ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe mama we nĩ weciragia nĩ ũkahikia mũtumia wa kerĩ ndũmwĩre reke akwĩre kĩũndũ mwaragia ũkaigua ta hangĩgĩa mũiru okay nĩ twaragia kaingĩ na heiko rĩmwe anjĩrire atĩ Ngai agĩkinyanĩria rĩ no ende gwĩka ũndũ ũngĩteithia athuri ciugo iria ahũthĩrire akĩnja mĩciĩ nĩ yathũkire mũno mbara nĩ nyingĩ kwĩna maũndũ maingĩ mena kũnja na korwo athuri no mamenye rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũthuri kũiga mũtumia na kũnja atĩ arathiĩ akĩhithaga na akanjĩra ko Ngai no andeithie Ngai angĩndeithia Ngai we mwenyewe no nyende gwĩka ũndũ ũrĩkoragwo ya teaching to the other men ngĩmũria ũrĩkũ niĩ ta rĩu korwo no hote korwo no ũnjigue ndehe mũtumia ũngĩ gũkũ tũikare ũguo tũikaraga ĩkorwo ĩya lesson kũrĩ andũ arĩa angĩ no ndiakigire ũndũ na ũkuire no ũritũ rĩu niĩ back in my mind nĩ ndonaga atĩrĩrĩ niĩ no hikie mũtumia wa kerĩ na tũikarage ta family tũthomithie arũme na atumia ũhoro wa kũhitha matigane naguo tondũ niĩ ndonaga andũ nĩ marathĩnĩka mũno ũcio nĩ atigwo nĩ mũrũme ũcio nĩ aingata mũrũme tondũ Ngai nĩ ombanire ũcio nake nĩ atwarwo gwa ciana tondũ mwana aciarire nja ndarĩraga na rĩu niĩ ta mwarimũ ndaiguaga ai niĩ ndingĩenda mĩtugo ĩyo niĩ ndahotire kũiguithia na waka rĩu nĩ wokire ũkĩmũbreakĩra mũthenya ũmwe rĩu nĩ ihinda nĩ ikinyu rũthikĩrĩrie ithuĩ twanathiĩ nginya mũkawa gũkũ Murang'a gũkũ tũgathiĩ tũgakombora rumu tũgetia irio tũrĩre kũu tondũ ndikwenda kwarĩra tũcitũ hau nja tondũ thikũ nĩ irĩ matũ na ndikwenda ũngore ũnjũrie mwarimũ kana ũkire gũkũ tũgĩikara thĩ mwĩna ũ rumu ĩyo na cigana igĩrĩ magĩikarĩra ndikarĩra ũrĩrĩ before kinyite hau mwarimu rĩ before kinyite hau rĩ nigetha ũrĩ okeri no nginya ũkorwo nĩ werire ũyũ mbere nĩ ndiamũraga atĩrĩrĩ mũirĩtu tũkorwo tunake gũkũ rĩ niĩ ndaigua ngoro yakwa nĩ mwendete na ndirona ta ngũhota kũmwĩtĩkĩria thiĩ kwĩ mũndũrũme ũngĩ tondũ ti mũndũ wa maitũ tondũ ti mwana wa maitũ na ndaigua nĩ ndĩmwendete rĩu tukaragia ũguo na tukaria na tukanjũka ekuga atĩ ũyũ we ta twĩre we tondũ wĩ haha ũkuga atĩ werũ nĩ Njoki ararĩ gũkũ nĩ wĩ Njoki agĩthoma agĩthiĩ nĩ ũramuona nĩ mwaine nake nĩ mwai waigua Njoki ũkuga atĩ rĩu we okay ndamwĩraga nĩ maũndũ ngĩmwĩra ũndũ nĩ mũritũ mũno tondũ rĩu menye no nginya tũmenye ũrĩa tũkũhanda haha hena ciana ngĩmwĩra ete family twĩtũrĩ ithuothe nginya ciana amere ũguo aranjĩra rĩu tondũ makĩrĩ anene marĩ secondary amaririe nĩguo amere tondũ ti wega ningĩ ciana ciguage na kũu cikarĩ o baba na nĩguo mama hwete gĩtĩo akũrathi atĩa kũu nĩ atwĩtire as a family na ithuĩ nĩ tũtũrĩte kaingĩ hingo ciothe hwaĩ-inĩ tũikaraga metha-inĩ na tũkaria na akoria ciana mathĩna marĩa menamo
we used to talk. Okay. Na tukahoya hamwe. Koguo riu hiko no ni ametire na akimera meciria make. Na to ni Njoki makiũĩ rĩ ti wa gwetherwo ni maramenya ku. Mwana kwa kore mukuyu no akiuririe mamu ĩ na thina. Kimari uri. We riu anja yaku rio njetereire. Kimari he maundu utangimenya kana ni Ngai urenda gutuhuthira. Na to ni ndigwa ndina ini undu wa kupocire. Na itho akamauto ni atwira ri. Na ti ati ararehe Njoki tondu kwina mathina mangi muciiri. We take it positively. Ko hau ndo twakinyanirie undu athuri matekaga kurehe family yaku on board tondu ndu rathi gwika uko affect family yothe. Njoki ri no ahote kurehe Njoki he family riu nigetha makione riu Njoki riu oke riu mbere ya Njoki okite ri kwira twathi mukao twari akeria twaria twikiari horo ucio riu turi atatu in depth tondu nigetha ngwego uthire na kio nigetha tikire ku open up tondu ndira kumuonia uyu niwe ndreiga ni uyu tondu ukimuriri ndikwata kumwena kuri kumundu niyo no no sasa tu go ahead twathire kwaya ku kirere ri abokinye butanathie hindi no murathi muri atatu ni mukwaria mnyuothe muiguithanie tutiakiguithanie mo beautiful, that's good. Mwaiguithania ri Njoki waiguire atia we waigua ni urendekana ni gukena ndake ni gukena ndakenire tondu ona ni ndari na guoya ngona atiriri riu mari mutumia wa mbere na ni mutumia tuheanite itio na ni ndimwendete angirega ri ni kuga ndingigeria kuhika kuu kana onarega ri ni kuigwo nguigwo na ni ucio ni undu itendaga ona hanini kuigwo atihithitwo na hau na no maica no marathie koguo ri ni ndatikirika. That was my joy. Riu ri ukwikinya ri kuri riu ni mwaiguithani muri igwothe tugithie nake Njoki no yu ikara thina matha maito woyu na mamu tuka tondu riri mwire tu ni umwe kiuga ndi mwini Njoki muka uko nake tau twathiaga gucera ona hindu athomaga no twathi guthi occasion kwaya ri tutiamutigaga kundi mamumenyete oririo mwari waithira wina thina we ndakimura ndirenda oyigire atiri ni twaritie na ni na thina aiko ndukina thina ri ona ni guku gwatho uguo ndikire wa gatatu ndekera isawasi but I made sure mbere riu ya ndikite undu kurehe guku ri nyambe njoke kwao. That was so good. Nigetha thie ndware merigo iria ndetiti itarikitie gutwara tondu ningi ni uru muno kuigirira family ingi utambite kurikania ndurikanitie na kuria wakiguranire mbere ndio ndukona tona tamarona makuwa u nie ta mundu nije ndagwika maundu na njirere ya mutarata ngicoka kwao ngicoka ya gathikani ya gatatu to tukibango hikire thutha ya bena ya keri ngicoka ya gatatu nuna kodi ari kirije guti mundu ngira citi kwaya tasa jogeka ndari kiyari tu kufanga kwaya ni muguthie kwa uyu no uyu atiriri uyu ri mamu wao athi kwira nyina meciria make tondu kana anjirire ndiraigua na wasiwasi muno ngimona we uthiurare timi mathariri akenete acia ngimakoma umunderia idea yaku we kiroko ndikaraga njuthagiria gate ni okire ni amatha regete na hinya muno eniwe uyu anjirire twite mamu waya guku mamu uyu ni arega maitu aregire niki akwirire atia mami ndendaga tondu anjiraga ti wega kuhika wi mutumia wa keri ni nyonaga atiri onaga uri andu aingi monaga ta mutumia wa keri ri oka guthukia kihiko kana guthukia family ya mbere koguo ri riu anjiraga aca ndwagithie kuhika wi mutumia wa keri niki kiratuma wende kuhika wi mutumia wa keri na tinde nayo ario soba oya kingira atiriri itamatha waya one abia ukwenderia idea we kora ngaida maitho we gwire
Taikarire rĩu arĩ kĩrathi gĩa kũiga tuition twathire tũrĩ ana aithuĩ tatũ na matha ũyũ reke ngwĩre ũyũ oririe nyina we atĩrĩrĩ nyina wa Njoki ũramaki ũndĩkĩ na niĩ nĩnjĩtĩkĩrĩte na ndirĩ na thĩna inyuĩ mwĩna thĩna nĩkĩ rĩu nĩenda kũmwĩkĩra confidence atige guoya na ndarĩ kĩhiko kĩa mũndũ arathũkia no bado matha ndaimire gũkũ aiganĩire ngĩoya mũthuri mũrata wakwa na ngĩmwĩra nĩ ngathiĩ ngĩtĩrwo mũtumia na mũthuri kũrĩa twathiĩ tweyoi matha agire aca no ithe oigire mwarimũ nĩ ndamũrathimĩra kĩhiko kĩanyu kĩrathimo kĩrĩa kĩnene wakĩoya rĩ mũciare matha nyũkwa gĩkenda ndie indo ciaku rĩ nĩ ngarĩa ingĩgakwĩta cirĩte rĩ mũkamũrehera ndĩrire matha nĩguo na baba oiga kĩrathimo kĩa ciana ciumaga kiumaga kũrĩ ithe wao na nĩ aheana nĩ twathire no gũkũ ngarehe athuri we wanjĩra ndehe athuri atũkĩinũka na ndigũtiga ũyũ nĩ gũthiĩ rũgendo twacoka ndĩramwĩra niĩ hĩndĩ ĩyo ũyũ araikara kũ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ twambĩrĩirie gũikara gũkũ rĩu nona nyũmba ĩno twĩ gũkũ ĩno yanyu ũyũ gũkũ haya nona rĩu mũthenya tene go ahead tũgĩciara mwana wa mbere ithuĩ rĩu ũhoro wĩ haha werĩ gũkũ nĩ gwaku nĩweciragia Njoki nĩ ũkarehwo nyũmba ĩno tondũ wakĩmwĩtĩkĩra rĩu rĩrĩa Njoki akiugire rĩrĩa twakinyanirie hau na ũhoro wakinya ho rĩ na nĩ twaiguani o kuma kĩambĩrĩria na ũndũ ũcio wagĩtĩkĩrĩka koguo ithuĩ ona tũtiarĩ na thĩna koguo no gũka okire na akĩoka na gũka mbere nĩ mũkũmuonia rumu yake nĩyo rumu yake oiro no wagayanirie atĩa tũtũtharĩrie no mũthĩ akomaga rĩu waregire gwĩciria gwakĩra Njoki mũciĩ wake nĩgetha mweherie gũkũ nĩkĩ meciria makwa marĩ ho tondũ no ndagĩakaga mĩako nĩ ona no tũngĩakomborithia kũndũ kũngĩ no my worry yarĩ atĩrĩrĩ rĩu ndĩthiaga ũguo ndĩrabatarania ciana ciakwa ũguo ndĩrabatarania ndigũkĩgwa njĩra no rĩu rĩ ndarĩkia nyũmba ĩmwe no rĩ na tũkĩiguithania ũũ nĩ kuo gũikara na family yake agĩa ciana ciĩ nĩ kũrĩa marĩikaraga rĩ niĩ ndokire Saturday ndokire mũthenya ũmwe tũgĩthama ona Saturday ngĩkora moigire gũtigũthamwo o marĩa nĩ matirĩ maiguithanĩirie niĩ nyũmba ngĩmĩkomborithia mugire tuikare ũguo tuikare nyũmba ĩmwe rengio kwĩ Ngai nyũmba ngĩmĩtangatha na gĩkomboro matirĩ haha matigũra maĩ nĩkĩ ngũrie kĩũria gĩkĩ no decide gũcokia na no wage gũcokia we nĩ ũkwenda kũ decide mwana agĩciarwo we ũrĩ o gũkũ ndarĩ o gũkũ Ngai arokĩgocwo rĩu rĩ courage ĩyo ya kwenda gũikarania rĩ hĩndĩ mũikarire thĩ mweranire atĩa ta twĩre Njoki hĩndĩ ĩyo twaikarire thĩ rĩ okay twaikarire thĩ tũkĩrana rĩu rĩ ciana kakĩrĩa nĩko twarĩ nako kĩrĩa arĩikaraga mwena ũrĩa ũngĩ already no akarĩ kana kanini rĩu nĩ makamenyerete gũkũ rĩu nĩ tũiguaga hena nĩ hakũrehe eni mũkũigua mwĩna that gap twathi nake mwena ũrĩa ũngĩ koguo tũkĩrana kana no tũikaranie eni tukiona that life will be okay ngũria atĩrĩrĩ Westano urenda kuga atumia yaku eri muikaraga na nyũmba ĩno tũrĩ ĩno nĩyo sitting ya nyunyu othe muri nĩyo sitting room kitchen nĩ ĩmwe makiri yakwa ngugi rĩu ndikaga niĩ rĩ ngomaga kũrĩa ngo mwĩcũmba inyuĩ andũ aya hey we kari ũrathikĩrĩria ũhoro ũyũ muikaraga gũkũ ĩni gũkũ tondũ rĩu rĩ andũ aya nĩ akwa marĩa ũkomaga kũ mũthuri wa tene rĩ ingira sure you are right na akoragwo na atumia ake 5 kana 4
no muthungu oka Kenya ri akiona muthuri ikara ta muthamaki to tau ni gukathika ta muthamaki to ndakinya guigua morania stano ni anyite ucuru kaigua merana ningumuhete iria kandikimuneki ucuru na ndaigua ndio ikara muthamaki muthungu akorire mugi kuikara ta muthamaki akimenya haha ti hega agiuka gututhukiria na ni atwikire uru gudo akenda kuona atiriri undu mwikara gatumia reta turi ni ungoma na nikiona athurire mahikitie atumia ingi magitwa kwa ni fated to Christianity ni gutemate ya atumia ciao which was very bad tondu wate mutumia uthetiana nake simply because ni wero ni ungoma na yari strategy ya kuhota kuharagania mugikuyu muthuri uyu age hinya na ni makihotire na nikiona gono muthi amen ni twatwikire colonized gi hakiri citu ni nikionege ni gutwa mikweo riu rukugo ni ndikiri thingira na ni moyo ni ndikoro na bedroom we ukomaga ku kuria ndenda ida woyo kana kuona makiria ko in no decide tari we ni uyu kuri urakoma muthi na ndioi I'm telling you no muheni I have no problem ndui kuri urakoma muthi in fact ona nituhoyaga ha tugithie toro ndamenya kuria ngukoma ndifaranda-ini tondu ni ndifaranda ni kumatiga ha makiaria maundu mao we riu rumu kuringana cikarite kwina rumu yoyo ona riu asa kiura ni atiri tondu ni hari kana muno kendete gukoma noyo kana makandi baba urakoma ku ngawira ndirakoma rumu ina ukona kimwana kia hura mahi kone kana rumu muthu nikiaga ukoma guku makwinyi no munini umukuru ni ona mangioka ona moka makaigura bedroom makimana baba akomete kwangania bas riu ni mamenya ucio ngirake ukoma kuona riu na to me it's just fun I like it na nduri thina na nduri thina asa na we nduri na thina ni thina ni dikire thina waki andu ani akwa na ni maracii ni atumia akwa ni manyina macina ciakwa haya riu ri murugaga atia ndigakenjere icio muno ndigagithii wira ucio muno riu ri kiuri ni atiriri are you comfortable we are okay. You are okay. Yes. Undu ucio ngigukuri ni atiriri ni urahota atumia yaku eri me ukene maniki ngugi me kune maniki na ndia njiraga andu atiriri ona korwo ndutaga wira ndiika akorwo matiri wira ni wira wakwa ni ta muthuri ku provide for my family ila ngurehe mwanga kana ngurehe ngwasi so long as matikora mahutie ni wira wakwa na hotaka kwira thuri you are the provider ila muka guthukuma mbeca cigana we ikaro kimenyaga wi provider tondu riri ngimuhikie wa keriri ni ndamenyete ni ngumahota maria ukire muno wake ni ndikitikitie na ni ngugi thaa kenda ila ngomete kuoyo ngana kuoyo ona korwo kugorota na ngorota thaa kenda ni no muhaka ndira ngai wakwa kaundu kegie nie na family ni ukagira utuku ni hoyaga ona ndwaguire wahikia atumia eri kogwa kiri kwenda kwa mundu uri muhonoku ni ndi muhonoku kai kuhonoka ari ki gate guthura mehia ene guthura mehia na ukihikia atumia gutiri mehia ugikite guthie na kunja maandiko maria thomaga ri ona tigani kwa ngiriko ni fasi gudathomete ri hey fukuriugaga uria muthuri wina atumia makiria yomwe angigaya utonga wake na maandiko ni ririkiria irigithathi ria mutumia wa mbere riheagwo double portion digano thoma handu njira thoma ni gukuri koguo mwandiki wona amenyete ni amenyaga ni kuria andu mekaga thira ona Daudi matiake na atumia ingi na Solomon nao maandiko ri uti undu mugeni to me ni ndigane mehia nikajugaga ona ndathi pulpit no muno ndigithia pulpit ni uhunjagio no muthi niguge
ona korwo ndikuneo Anglikana tau nie makanitha ma PC ni heagwo muno na tugathie nao na ngarugamithia kanitha-ini geithia Kristiano tondu riu ri nie kiu uriga ni mehia ri nie hari nie ti mehia Ngai wakwa niwe uwi mehia maria akanjirithiria tondu riu for example korwo muritu ndamuhithe ihu ndimuhithe na kuu ngana kana kau ndaciara njuge ndikugateithia ri riu ni atia ndeka na arume ingi ithuĩ tukiri uguo niguo turagika Kwene karanja na njĩrĩ arume mundu wĩna kana aciarĩte nja na ndoĩ karĩaga kĩ gathomaga kĩ kehumbaga kĩ ona nĩarere ciake kĩrĩro gĩa kana karĩa no ikore ciana ciaku njĩraga arume be very careful kana kau waciarire rĩ menya karĩaga kĩ Reke mutumia waku amenye nie ndi kana kangi nderaga guku ni andu ingi muno mokite me mawira kuhoya kirira tondu metwo ni office ya ciana mena kana maciari na matireraga ngamuria ni gaku wina mane gaku thiwitikire mutumia kwe kuga atia riu na riu ngamure gutia magana mutumia kwe kuga atia tate kana kau ni gaku magathi magetekera riu ri atumia ingi muno nduki mingi maratwirorera ri atumia ingi ne mehiko cio maigwa muthuri wake anga nigite muhiki na hauja anga ne rahikanio akatiga thiini wa kihiko giake ungitara mutumia tocio atia tondu wewe wa mwanya wewe wa mwanya okay kejuge muturire ni muritu na gukurigana uria mundu akwenda kuiga tariu ni gukorwo ndi mwarimu ri ni jamanagia na airitu mendete maithe mao na ria kwaria na nyithithanio muciri airitu ni maafectagwo muno na wona muiritu ucio riki agiuka riki ni report form 1 areitaga na ritwa ria mamu wao kana rituge mambiria riki baba hingo ariho meitaga na ritwa ria baba wao aikinya form 2 kware ariu mehera muciri ngi ni maingatwo kana nio mehera ri ukona muiritu ucio niki ni acenjia ritwa nekira mamu wao no airitu ni magiagwo muno ni kuona aria angi mena baba wao ni kugira mucemanio baba wao ndanoka no mamu wao akiriwona baba wao na mamu wao ni mokire magakena riu hata gwiciria atiriri ati we ureciria uhoro wa muturire waku so it is always good mutumia akimake decision akamenya ara make decision ya andu igana nyumba-ini yao airitu ni mendete maithe mao muno na muiritu uriki kana ni tuge mamu wao ndahikite ucoke utuike mamu wao ni agia na murata airitu ni mamenyaga muno ukona muiritu ucio ni ambiria areitaga Wanjiru kona ni ambiria gwikira ritwa Mwangi riu ngamuria kai wathie atia tukona baba mukona ni arakena na hau niho airitu mendete maithe muno koguo no njire atumia atiriri ona gwathigithana sometimes ni wega ni gukurora ringi the situation how it is tondu ndiukwira ningi ati wituike urakihurwo muthenya hiko ciothe kana muthuri ni uretigira no akurage no iko ni hena kaunduro na no hote gucubu thina ucio ri ikarai thi mwaranirie ni undu wa mwana uyu tondu airitu acio nio macoka ukaigwa mundu na akinya handu ni akinya kuhika gitu cio kauga ni ndikenda kuhika ndikenda guikara muturire wa mami ikaraga koguo na maithe mao na nyina ri no nyete tugerie muno ikeno kiria mwina kio muci ni kio gutuma kinya ciana cianyu ithie nake athie nake hike na na muci mwega no akomu utoraga ringi muthuri no arahura mutumia kana mutumia ni araruma baba wao he kindu handaga thiini wa ciana na ku mwana miritu ona riria kahika ageciria muturire ikaragwo uguo akoni mwanake wakwa tau Kamau no nyende riria onake akahikania ri agaikara muturire akenete ati mwanake ucio ne nyumba uguo itho wa Kamau arauga ugu arakena ni ugati agia na mutumia ungi kana atia no akorwo atiri uria we kwenda ni araikara muturire mwega tondu rimwe tukinyaga handu turi atumia tukariganirwo twina ciana citu nacio ni ikagia na mucii na ndungienda kuigua atiriri mwanake waku kana muiritu waku ri ni aracafa kana ko ni mwanake waku muno ri aikorwo ria ucokagiria itho wa ciana ri no ende mwanake waku nake agaikara muturire mwega koguo tumenye niki turahanda thiini wa micii na niguo ciana ici cikare cina gikeno na ci Njoki nike nguri kiuria riria wahikire guku no kihikio ni star no ri
nĩ ũkenagĩrĩra kĩhiko wĩ mũtumia wa kerĩ? Ngenagĩrĩra mũno. You are happy? I'm very happy. Nduonaga ta wamĩkire mistake ũngĩendire kũgĩa na waku mũtaragayana? Asa, ndionaga ta ndamĩkire. You are very happy? I'm very happy. Ketũke kũrĩ we tũtaramba gũthiĩ. Gũtoka short. Kono wakwire rĩ. Atindaga akĩoya atĩrĩrĩ. Itoko ngĩhikirwo nĩ kĩmũrĩvi. Nĩ horo wa. Kĩtũre kĩmugiaga. Nĩ horo wa ma. Mama, ndikwa makĩria nĩ meriko niĩ ndĩ haha. Ugo mathekete. Nake akamwĩra Ngai ndangĩthikĩrĩria. Weri, andũ no maigue atĩ ũrehetwo haha kamera-inĩ nĩ gũthinĩkĩrĩrio wĩrĩtwo atĩ hĩ wĩtĩkĩre nĩ gũthinĩkĩrio kana nĩ kwĩ ũhoro ũcio ũraima ngoro-inĩ yaku? Nĩnjũa ũndũ wothe wĩ gĩtũmi kĩaguo. Tũrania tũtiũĩ nĩkĩ gĩatũma tondũ Njoki gũkũ ena mĩaka 8 kuma rĩrĩa 8 years. Yes. Tondũ kairĩtu karĩa gake gakũrũ kena 7 years. No rĩu nĩguo kũronekire. Koguo tugaga atĩrĩrĩ ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. Tiũĩ nĩkĩ gĩatũma. So we take things positive. Tondũ ngwĩciria Ngai areka ũndũ arenda gũtũruta tondũ tũtiũĩ nĩkĩ gĩatũmire akinyanĩrie gĩikaro gĩkĩ ũguo. Tondũ ti kũndũ kũingĩ kũhana ũguo. Andũ ona matingĩona ayayaya angĩkorwo ũyũ ahikĩtio nĩ brother ũyũ nĩ mararuma naye nĩ aya mahikĩtio nĩ mũthuri ũmwe. Kĩũria kĩu kĩngĩ ngwenda kũria rĩ mũikaraga atĩa gũkũ mũrugaga atĩa? Njoki ta tũhe program yanyu ĩkoragwo ĩhana atĩa? Okay. Gũkũ nĩ tũkoragwo na mũtumia ũtũteithagia wĩra. Koguo no nĩ ainũkaga hwaĩ-inĩ. Koguo nĩ tũkoragwo tũmwĩrĩte kĩrĩa tũkũbatara kũharĩrio supper. Like okorwo he kĩndũ gĩkũgũragwo akorwo agũrĩte indo ciothe cikorwo ciĩho. Tondũ inyuothe mũrathima wĩra. Aha. No hwaĩ-inĩ rĩ nyina Kamau nĩ ũgũkinya mbere yakwa. Koguo muno itakinyĩte no ngore hihi arĩkĩtie kũruga kana atarugĩte. Akorwo atarĩkĩtie tũgũteithania. No ingĩkorwo arĩkĩtie tukarĩa twĩ hamwe. Maita maingĩ no ũkaga wĩ mũcerere. Then twarĩkia rĩu kũrĩa kana twarĩa after arĩkia kũruga twarĩa twĩ hamwe na ni ngakĩmenya at least nĩ ningo make the kitchen neat and clean. Mũtirĩ rules mũthondekete? Aca. Atĩ ũyũ no ũbatiĩ kũruga ũguo mũikaraga ta family ĩmwe? Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ. Nguo rĩ cia mũtheri bazuri no ũhũraga na no mũgũragĩra kana nĩwe wĩgũragĩra? Okay. Rĩmwe tũgũthiĩ kũgũra nake kana magathiĩ kũgũra na nyina Kamau tũgũra ũhoro wa nguo ciake. No mwena wa kũhũra bathi nĩ nyina Kamau. Na ni ngakĩ make sure iratũ ciĩ sawa, ihure rangi na ciĩ okay. Na mũrĩ o nyũmba-inĩ ĩno. How do you feel? No niĩ ndaregire kũgũraga ici ndigũraga. Na thura cia thĩinĩ ndigũraga ni. Aca. Cio nĩ wĩra wao. Nĩ agũthiĩ kana ndathani. Nĩ kũgũra ndathani ya thogithi. Cio nĩ wĩra wao. Rĩu rĩ, how do you feel? You know, as a man, you know, you are representing ideas ya rume ingĩ mũno maratwĩrora. What is ũikara ũraigua atĩa? Niĩ njiguaga ngenete mũno. Mũno na ngeraga nĩ thengio. Na andũ aya nĩ moĩ nĩ ngenaga tondũ rĩu rĩ. Ona kilo ndiakĩongereire. Nĩ ndatũtana kilo cia 49.50. But this day I'm 62. Na nĩ monaga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ nĩ akenaga. Niĩ njiguaga ngenete nĩ kwa chief atĩ gũkorwo na atumia erĩ na ngahota kũmaiguithania. No kamarehe nyũmba ĩmwe. Ũguo nĩ ndamahitha. Atĩ na kwone kanitha ndikaraga ũguo. Na kanitha nĩ mwe ya tũikaraga acirika nĩ mwe. Ndikaraga ũguo. Tũgĩthiĩ kũhora. Ũguo. Kuni to me njiguaga ativĩte mũno. Na nĩkĩo njikangĩraga athuri. Mũndũ ũrĩa ũkũhota rĩ handũ ha kũigana hau nja ĩ. Right. Reta kwa nyumba. Ona kaũndũ kũmũiga ũguo ndĩmaigĩte nyũmba ĩmwe ĩ. Menyithania family ici. Nĩgetha ona gĩkinya hĩndĩ ya gũgĩkua rĩ ndukanarumagwo nĩ andũ ũgĩthikwo ũkonekaga mũndũ ũrekĩraga mathuti mũndũ twahete gĩtĩo mathiko magagaire tondũ kumĩrithia andũ makiuga ona niĩ ndĩ wake ciana ici nĩ ciake thoni icio ciothe rĩ nĩ ciaki ke ũrarĩ ku Ngai akũhete mũtũrĩre ndũ introduce andũ acio mamenyane
na muiguithani tondu ri maita mari macemani makuhi muno ri wativite te kurehe andu hamwe na makota guikara sa family wa mbere na ni moyo ndamerire uyu ndangine cioyo no uyu ndari hindi angihe cioyo whosoever that door is closed na ningi mahe freedom ciakwa tenderiai na riria mukunibatara kunjuria undu akomuno ndimona ta ndirakiogoma jitai kamucemanio tuikare turanie ni nguga ni sorry akoni handu nguga ni sorry no uyu ndangine cioyo ndangine cioyo kasanga mero ndungi uga guteragia muhai twaragia maundu maitu gutieragia ndu ciene nithoragia maitu uria tuguthomithia ciana uria tukuyaka uria tugwika iyo niyo topic ya guku kwenda wira witu na tutara mutumia ongimuria kwa cukuru subject ciake cicainaga twaragwa ni body ndire yangi nikibikaga uyu ngithi general hospital gatari twari yake ni oikaine ni kio giake na kwenda wira tuturanaga uthu kurehe ciringi utanogeire nyumba ino ni guturumithia rekei tuli thithino itu na tuguthia hayo twende mawira bia situme thutha iyo ni uthiri itu iyo ni uthiri riu ri muikaraga thiini wa nyumba those are stories imwe ona andu ingi muno maratwira matangihota gukorwo maki understand ati how come set atumia no maikare thiini wa nyumba ino ri ni muhetanagia hindi mugikinya muigwe kwina kaharo guku hakama witu asa mbati ni kewena na tutikiuga kuri undu turi twahitania na ni turoraga ni hangiogoma akoni mutumia ucio twina akawa wira akwari handu hataroneka hagiuka wega ni tura tumu approachaga akoni handu turona tukwabatara ku improve ni twaragia ko tutikiuga kuri hiko turi twahitania. Are you friends with Njoki? Ni murata wakwa tuikaraga metha tukonania atiriri after some time maybe after 2-3 weeks ria acina cio ciĩ gũkũ ngamahe chance na njigana mwana kwĩra mũkũrũ tuire kuma mwaka wa rũgarĩ kana kuma tuĩrĩte gĩkaro gĩkĩ nĩ atĩ ũngiuga hihi ũrona twĩkĩte kaũndũ kega ta family agakiuga nĩho ngĩona hita tũngĩgarũrĩra agakiuga tũgathiĩ he mwanake ũcio ũngĩ tũgathiĩ he mũirĩtu ciana ciarĩka rĩ tũgoka he mũtumia mũkũrũ agacoka niĩ ngaria riu mara tukwona tukubatara ku improve ri muka improve tondu tutiri araika they are not ages no uria kuri ni atiri nie ngerire mbere ya Ngai andu aya miaka ewe na maikarite haha ta makangugi tutiri twaikara haha kurania murorania ki I have never na Ngai tuteithio tikana ikare kurania ati murorania ki kire kingigenda gukuria ri no wende kuhikia mutumia wa gatatu reke ngwire ngugi ni ndihikirie mutumia wa keri ambohorere bohorere no wende ahikie mutumia wa gatatu ikucio nake aria akinyite Njoki ro wende ona ingiuga riu haria akinyite ndagathire mutumia gatatu ndingiongerera ngugi tondu ndiahikirie uyu tondu hi wa tamaa ya tumia ngwirire wendo wakwa wari nyambe nyonia thuri it is possible mithi no irugame ona kwina mutumia igana na no igwe ona kwina mutumia uyu umwe koguo ri tondu ndiekire undu uyu hi ndu wa kwenda kwagana ngana tamaa ya tumia ri ni ngugwira mandingiongerera mutumia ungi tondu amenya atiriri you had another one that's another responsibility then ndira miaka 55 wizira twana tungi wanjiririe ri no wikore ni uremirwo ni guturera uria ungienda tata tuoyo riu ndirekirira muno nigetha ndiuga nditae tukorwo tukinyite grade 6 na grade 7 no tikuwa ndakindikire muno gu nigetha nginya tuthie high school ri ngoro ni kuhota gutufuatirira wega kugo ndingenda kuongerera any other responsibility riu ne uguo tuikarite riu tukuranie tuthie yes Yosani agioka ri akwene nenda kuhikia mutumia wa keri ri ungimwira atia okay no ingenda twabe tuikare thi
anjire gitumi kiria kiratuma ecirie uguo tondu andu matihanaine koguo no ndimuikarie thi njambe ndimurie arecirie uguo niki na still mutumia wake ndimete mareri iguo tumenye atiriri idea no yoka ni undu wake tondu kuga guo turaikara ri it takes the hand of God andu magakorwo ati maikaranitie ngatiki Njoki like my sister nake akahe gitio kiria kiagirire na tukahota guikara ati kinya ciana nituhotete kumarehe hamwe tondu taya nini na yakuru mendanite muno ciana ni cietikaranire Njoki na tuigana turi haya Tuli. nĩ iganĩtie Njoki nĩ ũkwenda tũngĩ Nĩ ngũmenya ũhoro rĩu gũkũ mũikaraga ta family ĩmwe you know as a family na mũkahota gũikarania mwĩna gĩkeno Njoki nĩkĩ Njoki oro kũrĩ we you know we nĩ woka wa Kamau mũtĩkaga atĩa ũyũ ni ngiuga nĩ ndĩmũhete gĩtĩo mũno mũno na ndĩmuoyaga ta my older sister kana ta ona nĩ tuge ona nĩ more than a sister tondu ona ingĩkorwo na challenge niwe ũkoragwo wĩ wa mbere kũmenya tondu atumia nĩ maragia mũno ona mbere ya Star no amenye nyonaga nyambire kwĩra nyina Kamau niwe twambire gũthi kudiscuss nĩ mwaragia story nake mũno korwo haha ritari ho nditoro aha ndikimagiraga haha githe ngano cio tuku kiai kimureka makarikana hey na igano so good it is possible it is possible arume kwa guiga mipango ya kandu na kuria arehe atumia ake maikare to me it is very possible so it is working with me it is working with me luli dajatiri ndaiga mpango wa kandu na kuria ino mutumia wa kuiga ngugi uri arega mundu tau tondu ndaramenya ngana rucio mwinake ona ndai na future nawe koguo ne gugutengeria muno nguira karoni ngurira broti ndakira nyumba eguthoraga cia mira na ndarahetia tondu ni ndarafuta na future nawe tondu na kwao ri ndukiuikaine riu ni gukuria tau no menye ndio ari tau the chances are waku ni gukugoba ugenda gukenia uria na thino nyonaga rume magika tondu ndikirwo nao ndirikionaga ombana na kuu nigetha iguirwo tha mwena uria ungi mutumia kwa ndathembaga ni anungaga riu gucambiria mutumia kwera mukuru nigetha aiguirwo tha na kuria riu uguo wikite ri ugathukia family yaku yate riu muthuri ucio onaga acoka gutigwo ni uria na ni mathanie na muka riu acoka kwa muka no gukua thini take nguri na nyu mutigathikiririe wa Kamau na Njoki mutire haha uguo ndukiguaga wega muno ndunyotaga we ai ni ndira ngenaga muno I'm a happy man kuria kwanyitana guku ni kwega alafu nire ndakena riu ri ona that companionship ino mutumia uyu ona muge awe kondu kumunyita uguo tu mukometi uguo ngoro yake ni kenaga kana nyiti uyu uguo you know that companionship is so nice na with time ni gwikara gicenjagia that's rakoma guku na guku na guku mia moke na ngenaga I can imagine uri ora feel ona kura ndutaga wira they really say Star is a happy man tondu monaga na ndutha yakwa ngenete na ona nyinukaga njukite guku direct either meku kana matire kuo gwikora ciana ciako na moka undu wa mbere sano ni ukire ya ni nginyire ni akiga bagi ubwa bia nduge ona gukorwo ati wihaririirio ukahaririirio uguo ati wira ku no kuhoboka nguo-ini undu cio ni ungenagia muno ni ungenagia na ni ukenagio ni uhoro ucio muno aba undu ungenagia ni ucio muthuri-ini wakwa
Hey, this is so good. Ati ni murokira mwina programs ya nyu muraria nyumba, mwekua mutina thina, inyuothe mwe hamwe muikarite wega mundu wothe sawa. Guti mundu wina thina. Na toto occasion. Good. Tuke kwi joki. Ino kwina iritu meho maratwirorera na ringi ni maigitwo ni muthuri wene na ringi ni retigira gukorwo akihika as a second wife. Muritu ucio ngimwira atia? Ni muritu ucio ngimwira atiriri hatiri bata wa kuigwo. Ni a come out, ni arugame na akorwo ni endete muthuri ucio ri amuria ni etikire na thie ahike. No undu umwe kwenda kumenya ni riri, no nginya ahe mutumia wa mbere gitio kiria kimwagirire. Akorwo ti uguo ndage succeed. Koguo ninge mu advice hatiri bata wa kuigwo gukumutwara gukumuturia ehithite. Koguo ri ni etikire, ako ni etikirite kuhika, ni etikire ahike mutumia wa keri, no gitio ni kindu kina bata muno hari mutumia wa mbere enda mucucio succeed. Atumia matiraigwa ni mekuhikiriria makaiga ndangikara. Hena ni turika kuona social media nginya atumia makiuga ihi ni ndingikara ina polygamous marriage, ndingikio ni mundurume tocio, na hindio mutumia uyu ni ahetwo kila kitu, kindu giothe nakio atikirwo kia love na muthuri ni decide kuhikania. Mutumia tocio ngimwira atia? We ni he undu ngekire ugirio uyu ahikie mutumia wa keri? Okay, maundu macio tondu mekuo no advice atumia. Sometimes no wega kurora the situation. Uririkane ungiciria kura muci ucio wa uge uthi weikarie. Weikaria with time ri no rigwa atiri no urabatara ringi ana aman kana one ni marako approach to mamenya na muthuri tondu all the time yewe na muthuri waku ucio ni security yaku. Na hikwa na kuujari egucoka eone ni ikira ningi muci ungi athi guthukia muci ungi. No kuria gwake orie to no athukirio kuona wathi gukorwo ya problem to another home na Ngai ndangikurathima. Koguo no ndimere atiriri, it is always good communication ni bata muno tondu kaingĩ ona ti ati ringi muthuri ni mahitia manene ekite ni haria mutanaraniria ko mutumia eciri horo wa muthuri wake ri muthuri ucio akĩingĩra nyumba oka arakarite biũ na ugo ndikumwariria tondu ndamenya he handu uma no ko moikara thi mwarie na mumenye riu ri ni turaka muciĩ witu muthuri akwire tondu gutire kindu mutumia menete ta something that is done behind her back. Ni maiguaga uru muno na mutumia hingo ciothe akora kiuria atiriri muthuri wakwa ri athi wetha mundu ungi ni kumena. Kiu nikio kiuga kia mbere mutumia kuigua na igwa ni amenwo ri egukirigwo ni kiareka muciĩ ucio akehera no ko muthuri ni okiamwire atiri na maikare thi marani na mwendire kondu tondu wa ABCD ni ukuigua we appreciated no high through if that is akonsi ni mfango wa Ngai ri nikio gikinyanire. No koro athuri no mamenye atumia ni mendete kwendwo muno. Koguo immediate wathi wetha mundu ungi na hau mutumia ni iguaga uru muno ko ingi ni kura moraga na riu riri ora muci ucio ndunarugama ko ma advice communication ni bata muno na kindu kiki kirarehe thina muno ni horo wa mbeca tondu rikio kona andu ni maikaranitie mbeca ikakorwo nicio thina uria wothe munene. Ko still no wega as a family mukagia na budget mukamenya niki turenda gwika niki mwako tukwenda gwika by the end of the year ri tukwenda gukorwo twikite ati niguo mwako mwe very strict on the way you are using your money. Tondu gugia goguo atumia ni aguri indo muno kuguthia gure na hau na hau muthuri age gukena kana rigi wathi akauni kindu muthuri atoi no ri ko ni macokanirie kindu kinde na cioyo magikira kaundu kanene. That's what you do as a family. Uguo niguo mwikaga uti mbeca cia mundu uguo niguo arakwira uyu ko no wakwire nginya musara waka wa mbere wokire account ĩrĩa ndamũ introduce ĩrĩa yarĩ yakwa nginya up to today that account is alive. Yoria uyu nake ũndũ wa mbere oka atirĩrĩ ni uyu ni wĩrĩtwo nĩ ithe wa Kamau gũtirĩ mbeca cia mũndũ nĩguo akũririe ni wĩrĩtwo akiuga na wĩrĩndĩ akiuga uyu mugayaga mbeca cianyu metha-inĩ ithuĩ mbeca nĩ gĩkabũ gĩkĩ
atiri ngugi marriage is family is an institution. Now every institution has a manager. I am the manager. God created me. Na akijiga musio akinesa family no need the manager wa musio. As a manager. These are my helper. Ko bia ne puru imwe. Na wana puru yo twamiga how to kumenya atiriri. Undu wa mbere na mbeca tuli ni go save na go invest. After that now we pay the bills. Yes ibere yitu. Ya mbere ni githomo. Maundu macio magitwa gika. Ko akoro urera batara mbeca ri. Urera batara mbeca ri. Ni tuikaga ithabu ria mweri tukamenya mweri uyu turabatara mbeca cigana cia mahutho maitu ma nyumba ma mikire itu ma o muthenya ni ngugindire waleti ndikuguraga ndatira uyu ni mbeca cigagwo ha uyu ni mbeca cigagwo ha na to muhaka njire ati ni ngoya ngirigire tondu ndiri guku eguthio arekondi handu turekondaga ndoka njire ni ngirigire nikio gwikaga na mbeca nenda kwenda gwikona kwisha maneno onake no gwe gwika ko gutire mbeca cia mundu na kuri long term project na short term project but mbeca ni one pool ni munete umithio wako mukinyite na financially ni kugoroiga atirire ngugi andu moka makori kuri kwa mwalimu matingitiga ni kwa mwalimu tondu unity yo twega akatwekera ha akatwekere ha ithu twathie we mbere mwe makinya manene mbere andu ameka maundu marudaga mbeca secret ni unity tondu na Ngai akomandaga kirathimo kuria kwina unity is the key kire kiu kingwenda gukuria ri star no ri oguo turiga athuri ingi muno ri twina kampango ga kando haha na haria no turathukangia resources ungitara atia athurire mena mipango ya kando ningi mera atiriri undu wa mbere mundu ikare thi oe karamu eke mathabu amenye aritwo mbeca cigana miario ethirite kumaria mwaka warugire eke mathabu aritwo mbeca cigana uria atiriri ikoro mbeca ici ndwarite in the investment ya family yakwa ingirite mbere muno kana mundu uyu njigite ri endagia kibanda niona magana make matano muthenya mutumia wakwa nake ni salonist nionaga ngiri yake o muthenya na ni njigite uyu na ndina mutumia ucio haria ngiri iria na maya matano koro ciroka kiondo kimwe ri 1500 ndikiri jaga ukira ngiri iyo na magana matano me moiki kwiri gatiriri mpango wa kando it is one of the way ya waste resources waste resources ukaritaya with nothing kama mali kidoneri ka itana wako with nothing tondu wanangire bia ciaku mpango wa kando na mimi mpango wa kando akao ni free friday wa kumutwara nja ni mukuhitania muno ni mutware nja hamwe ni mukahuthira ngite irane na ndo akudura mekaguo unigimera tigana ile mifango ya kando akoro wire ndikugia na mutumia wa keri gia nake na yuri atiriri mutumia ucio uigite ri umuigite etau nduthie kwao racie na wambiririe na kamutumia mukuru akoro fiu ndaigwa ni ukuhota no ngigwa ndukuhota ri tatigana nake tacoka gwaku kuthiuga bate tondu kuigana hau ya wasting resources no ri karaga tathu wari go kihugaga uthiaga na thimu bafu ira yakwa ngiriganira hau ndicokagira kare hau Jokie na ndu makwira ndu wathukie mucie wene of course he andu manjira wa macokagiria atia ndameraga ni gutie mucie wa mundu thukitie we ni wathogagwo ni atumia wetikira atia ni atia gutiaga uguo no ndiucia ni tionie mutumia no mwagire ngatia uka gukinjuria kagwathi atia no ni njui ni maragia na makarora tuikarite makona mwana turathie tauni twina njoki andu makaremwo ni kwaria magaconoka ni mokaga gukuhoya kirira atumia aingĩ nĩ mokaga makĩtũteithĩtie mĩciĩ mĩingĩ mũno magoka ũkaigua rĩngĩ mũthuri nĩ egũkaga twĩra mũtumia wake ahana kana mena thĩna ũyũ
kana rĩngĩ mũtumia angĩ nĩ gũkua marũni ũkona mũtumia akuire rũni mũthuri ndoĩ no agirie kũrora mbeca ici ciatwarirwo kũ agakorwo rĩngĩ akuire ahũthĩra no mũthuri agirie kũrora mbeca icio no akuire rũni ciha nĩguo tũkĩrore rĩrĩ nĩkĩ tũngĩoya twendie tũgĩcokie thirĩ ũrĩa akagirie kũrora akona gũtirĩ koguo aingĩ mathĩna marĩa mekũgũgĩte nĩ ũhoro wa mbeca management of money na gũkorwo rĩngĩ mũtumia nĩ araigua ndaiganire nĩ ũndũ wa mũthuri wake gũkorwo na mpango wa kando na gũtirĩ kĩndũ kĩega mũtumia ngwĩrire hingo ciothe wamwĩra ũrĩa kũhana mũhe ũhoro na ndũkaneke ũndũ behind her back tondũ ũcio nĩguo turaga atumia mũno koguo nĩ mokĩte haha na tũkamateithia na ukaigua mũndũ ũngĩ rĩu auga nĩ kuongerera ũhoro ũcio makĩria arĩa rĩngĩ matiganĩte na mũthuri akamenya he handũ agũire mathabu nĩ ũndũ wa ciana mũno nĩ ũndũ wa ciana tondũ ciana nĩ ciendete maithe mao mũno airĩtu mũno ngoragwo nao na nĩ njũĩ nĩ igua mũndũ akiuga kana ũkona rĩngĩ areherwo mũirĩtu kerwo nĩ ararĩra atinda akĩrĩra kĩrathi wamwĩta ũkamũria nĩkĩ akajia kwao mũciĩ kwĩna thĩna mũingĩ mũno angĩona kinya performance ukona mwana nĩ acenjirie tondũ ũrĩa atigire mũciĩ ũndũ ũcio noguo areciria na iretu nĩguo mahana makuwa mũciĩ wao wothe onoka thukuru arĩtindaga akĩririkana rĩu mũciĩ ũcio hana atĩ tutoko baba nĩ ingatire mami kumuyitu sita hingo akahota kuperform koguo nĩ wega mũtumia amenyerere hingo ciothe nĩ ũndũ wa kairitu gaka nĩguo kahote gũthoma na rĩngĩ gakamũteithia nĩguo akoretwo akĩgerera. How did the church take anu wewe muthuri wa kanitha we muhonoku andu mekuga ni wagwa gutiagaga uguo no ni ndamenya ora ndagika ri ndathire kikira mutungatiri wakwa no kiguite ndira mutumia wake ine njiguite to icio cigukija tere muno riu niĩ kuguo ngikaka kĩmera rĩu rĩ niĩ ũrĩa ngwĩka no atĩrĩrĩ kwamũkĩra ndĩamũkagĩra ndinahingwo nĩ mũndũ no nĩndehinga tondũ mwangĩkana na gũtirĩ kanitha ũtarĩ traditions kamera niĩ ndehinga no rĩu ũyũ nĩ kwamũkĩra o no angĩenda gũcoka kwamũkĩra no kuona mũtungatĩri amwĩre nĩguo gĩcoka kĩathĩ-inĩ aũrangie ciũria na nĩmacokagio no rĩu kanitha nĩwonaga nĩwendaga gũikia arũme na nja tondũ mũtumia ũrangĩciara na kuunja mwĩrĩ tondũ atarĩ mũhiku aciare no acoka na akahingũrĩrwo kwamũkĩra no we ũngĩhika nĩ ũhikĩte wa kanitha ndũngĩamũkĩra rĩngĩ no na rĩu ũguo nĩ tũikagio nĩ kanitha no niĩ ndikĩmakagio nĩ ũguo tondũ kanitha ti nyũmba ona hĩndĩ ya corona tũhoyagĩra gũkũ o mũndũ akona mũthenya wake wa kũhoithia gũkũ nĩ mũhoyaga sa family why not ĩyo nĩyo ki wacaca kũrĩ ciiraga kũrĩ ngĩ ũkoragwo matu-inĩ kwĩ ngĩ ũkoragwo matu-inĩ koguo ĩra mwathani maũndũ marĩa mothe ũrenda so you normally pray ta kanitha kũu kanitha ngwĩra kwa kanitha ti nyũmba na ndiguaga ndina thĩna tondũ ndathĩka na tumia kanitha-inĩ ũguo rĩ program icio ciothe ciĩkuo nĩ ngũruta nĩ gwĩka maũndũ marĩa mothe marekwo nĩ arĩa angĩ ona ndaga kwamũkĩra rĩ niĩ ndiugaga I'm very comfortable ngũkũhingũra kwamũkĩra this is so good you know weta muthuri niketha ukiariria thuri aria mena ku uguo maciarite ciana makaigana ku uguo mena atumia angĩ othe is it possible angĩ maikare ta inyuĩ to me njithikĩtie nothing impossible tondũ mutumia waiga atĩrĩrĩ communication tiga wĩka maũndũ muthuri behind your wife's back tiga why are you a coward na we ndiwe a man in that family ndurugamete mwana wa kahĩĩ yarie uge ndiragucĩrio na harĩa njai nĩ nyonete kairĩtu kega na harĩa njai kahana na niĩ ndĩreciria ta ingĩkuongerera mũkorwo mũraigana na gekaga ona nona no njĩkĩre mũthia atĩrĩrĩ tũthiĩ ndirĩ mwarimũ ndingĩagĩrire kwa mũirĩtu wa kerĩ atĩ o mũndũ ndakora na kuu no mwaka njoe mũndũ ndĩramenya nĩ ekũmakinya kĩrathi kĩa mũtumia wa mbere nĩ ekũmakinya kĩrathi kĩu o tũrana ndĩ mwanake rĩ he quality ndaroraga ngĩthiĩ gwetha mũirĩtu not just ine kwĩ quality mũndũ akĩroraga rĩu kũringana na level ĩrĩa mũndũ arĩ rĩ we mũthuri level ĩyo rĩ rĩ ũcio ũigĩte na kũu nja rĩ kana mũthiaga nake rĩ nĩ level ĩrĩkũ
mutumia waku no akoinamirie akwire ona kiumaga nja kai How do ageri andu angituigaga mani ona urigagwo wa muigira ki acokia ku kuri athi uturage na guku utuko na guku mikigini mutumia waku abere mwalimu wa secondary ne wagira mundu utakinyire nginya tu tondu tunaona ne hakite marangi menuka hapana no mwako ovina murehe type yake refo taru uyu na gikenaga muno ara akona athiri mundu akona ndagwete mathabu mwana angihiuha utuku ni kurora ona kai ona gituike ndagitari wake makoni sotanaga muno wa miri muno ona ningire akamenya uyu ri ngithi bengi gukua karuni ri ona kene guthi bengi akua karuni tore ni muhoyanaga mbia tondu mwini gikabu kimwe what is rikire kingiri ni tondu nyu guikara muri atatu ri ni undu uriku muona na umuikarite ukamumaki what is the magic kindu giki kino ni undu uriku muri muona we common inyuothe okay undu wa mbere turi akeni ithuothe na kaundu kangi nyonaga tutire marakara kana ati kuiga undu aiko ni he undu wona utaroka wega tuikaraga metha-ini tukaria na twaria undu ucio gathira ko tigeta ati gutuike njoki ati ndona ni arakarite ndiramenya niki ona angiko mundu wira-ini ringi woka wi muno ugu ni tumenya ngori njoka iko muthu wanoga ati ne ukana mamwidi swing make kamuria kawanoga ati how the day was ringi mu mabisi muno tuga share out na undu ucio kona runia no athira kako ni tho akamuringi ma counseling yake ne ukatwa atu update umuthe nyuma kuna na kundu kungorire kuhana na we have a lot of things to talk about. We share a lot. You live a happy family. Yeah, ni ndu makagia muno ria ni mutuleini ria di family ni no ri. Ni ria nguka nyumba ngona titakenu. Okay? Nyamba kuria tiriri. Kai me undu wako maiguite. He man discuss. Ingamba kuura gicio. Oh, ndio ikio uguo. No ndaikaikara ngona angachita kurakare. Kakaikia kajoke. Ngamenya ndacokerio. Ngamenya tira thina. No ingio kanyoneta titakenu ri. Ucio ni ungia muno. Na ni moyo uguo. Nako he undu ni ungiaga. Ni ria my family ngona tutararaniria. Na tutiguithaniria tiriri. Mundu arakara ri ni yarie. Tondu titikiri araika. Ugakiria gikurakaritie. Ucio nginya kuga ni sorry gato kuga ni sorry. Twarie tumenye ndikikira kirare kiria kingi. No yuka nyone titakwina mood njega. Tucio njugwa ukijuraga ngoro muno. Na no moi na ne majuragia kawamaka. That's so good. Tugacokia ngatho cia mwanya mutondu wa gwitikira kwiyumiria na guka kuheana uhoro nigetha kwencourage arume arangi maturana guku mikigini guku magiitagwo ni ndigi magithie kumbana na kugu gicagi-ini na mukorania sincerely it can work. Na muru ne ikare muture very sincere no ndu ndathoma igi family yanyu ati muti discussaga ndeto ciene ucio ni undu wa mbere. Number 2 maundu manyu mu discussaga metha-ini. Number 3 nyothe ni mwendanite mu investaga hamwe uguo na ni mwitikitie uguo muhana. That is so good. That is so powerful. Na tugacokia ngatho cia mwanya tondu wa gwitikira kwimi ndenda kuria githukio wa nyoka bini rega gukahana kamwe karugano. What was the reaction? Kuri andu riu nikere subscribe thini wa githukio wa nyoka bini rekite rugano ruru oya nakajuga atiriri twambire twikare andu wa mbere twi handu mukawa-ini uria makidimandi muno mareherwo atumia na tugikaguo tari by yesterday ndionete 300 comment na that's na gatire 80% are very positive. So carry your negative tondu ina opportunity. These are big opportunity. Where ukwarie kaundu negative hakumenya atiriri ino ti drama na ti kwakti turati o ni guo kuri na ungeigwa few no wende kumenya family ino ri wirehe muranga tu uke urie wastani ona ndugathirio gikinjuria uria aria manjui na ukuhe karugano kau ndiraheana haha wewe ihuririe na ndimere atiriri uyu ti urimu tondu muriga ni urimu uyu ti urimu
no eno ti morality ugo reciria aca this is reality what is happening na ndimere atiriri tondu ndamenya andu aingĩ mara comment negative ri aingĩ ni atumia ndingĩtĩkĩrwo ndimere atiriri mutumia wi hau mundrume by nature to me ni polygamist. I agree with you 107%. Uthie kwi miruthi uthie kwi entrop uthie kwi nyamu icio ingĩ cina kuunja. It's only that ni the animal not the brain. No ndikarige ndu kiuge thiini waku ona wona murume gwe hau oka irangai-ini thengio no ndui kurio yuma na to ni aragwitigira ndukaguruke ri egwikara hau na ni ehurire kanua amenyage muri aingĩ ndukana make uiguite mundu akiuga mwana ono wa murume guo ndukana make tondu maundu mati mageni marikuo koguo we urari maundu negative ri taikara wiuria atiriri family yo ri ona kaundu positive no hote kuhanda family yakwa tera muthuri ucio aria mandikite maundu positive ningi muno makanjira kudos makanjira I wish I can get such two wives I wish I can get okay mutumia ukiga nari kora muthuri wakona atuike responsible tawe kamenya no athuri ngĩ nĩ twaga gũtuĩka responsible tondu mipango ya kando niyo mĩingĩ ĩyagira nginya mutumia ũrĩa mbeca riu ona ndora mariaga mbeca kĩrĩ mipango ya kando akĩrĩ maikaraga wega arume mbeca nyingĩ mũno ni true mbeca na nĩ ũkora mũndũrũme ena gwake na kwĩna mĩciĩ ĩngĩ ĩrĩa arabindi mũndũrũme ũcio eganagia na Ngai nĩatũmbĩte wega mũno rĩu ndĩka imagine ĩkorwo mũndũrũme ũyũ ena gut arehe atumia acio ake othe on board na ndakamahithe ata kĩndũ mũndũ ekĩte on board to aikona bata mũbango wa kando ri nĩ kuonania no ahote gũkĩmahando marĩ othe no ahote kwa nĩ ũkũhota ri bring on board tigana maũndũ macio mũbango ya kando ku ara mandĩka maũndũ negative no ndĩre kũmera geriai mũkona kaũndũ positive harĩ ũndũ kaundu positive mutumia uyu ati ona gwitika kuhikia wa keri ndagitari mugima ri na ici tikariko ni andu athomu ni mundu ngionire mundu ngwa kumuhikia ndagitari take no igire no umutheraga we na ko to ngehikio ri kimunyu ukugomera na kaundu koguo uyu gwitika kuiga mutumia wa keri it's a step forward uyu gwitikira kurehera mutumia onge makere nyumba na nyumba emwe na gukorwo kuna nyumba nyingi no makiuga tuguikara under the same roof riu agothoma ni athome ati it is possible we ukiuraga na stress ma family wiurage nini ngwenda muhingure YouTube channel yanyu nigetha riri mote guthomithia andu maundu ma guikarania muikarani uguo nimwe mugatuonagia mwi kitchen ni mugatuonia mwi out ni mukoya topics muka discuss uguo ha uguo hwaini ni mureciria uguo in fact ona njite mwanake ucio wakwa ucibikite maundu ma programming ni akumihingura nyamihingure kino ndiguthira ndahingura YouTube mwahikia maundu mara mothe thia kwariria ciana ukamariria hau mundu athia hau onari agathikiriria hurukite murori ni ukurora haha bijwe tukire share nega korwo iho ni tuko tumikirite ha YouTube yanyu nigetha ma subscribe nigetha murumirire nigetha mote kumariria na mote kuma challenge uguo njoki ni igwite ngoro yaku ina andu mambia kuga uraigwite social uko wakanaga mwaki okay ni nderitwo njikire helmet tondu nderitwo mahiga ni meguikio ni maikagio guku gui ni maraikirio ni maraikirio biu andu ingi ni maraugaga wa Kamau githukia ni hypocrite wa Kamau uriku ni riu no ingenda kwira andu atiriri kuhika wi mutumia wa keri ti kuga guka guthukia to nginya uke guthukia family maybe gukiri mangigithukia but ndenda kwira the few aria mahikaga ti othe muka guthukia no ndungi ndigukorwo ndi wa mbere kuhika ndi mutumia wa keri na ndigukorwo ndi wa mwisho na nduragwa na ndiragwa koguo ri acio mena that at marona the negative tutikoragwo turi uguo
asa koguo ri reke mone a positive thing maybe omaro no o haha turi matinjui maybe onangi matinjui more than natikoshua turi koguo ri kuga wi mutumia wake ri ndunoka guthukia in fact ni nyonete ona kuma ndoka muci uyu ri we are so happy ni tuhotete gwika maundu tungi tondu muraikara mukenete turahota gwika ndokire na kanua itiga moko hihi ati oka kuria okire na kanua na moko magwetha indo sure no ndumonaga ta mutumia wako yakire kimetwo kioka na kanua tiga moko no ara that's so positive ari kechoki we andora mararia undu mere we nduri na thina ta mere we nduri na thina wonio mena thina no nyete kwira atumia undu wa mbere hiko ciothe mundu akihika kana ria mureko hiki kana wai muiritu no athi wa join muci iyo aria kuri koragwo ati unwe muthuri ya mukenda muikaranie nake kinya ria mukauma thino na ni wega ku appreciate muthuri waku angi ni magaga kuiganira ringi ni undu uria muthuri ahana muno kunywa njohi akona muthuri wake ndarateithia the family na gungikinya handu one ringi muthuri ndarahota guteithia the family take over tondu Ngai nake ni aguteithĩtie rimwe Ngai ni akutwaraga muci ucio tondu we ni ungihota kuinua muci ucio handu utinda gugicomplain muthuri wako hana atari take over muteithie na angi marabatara tu ku uplift umwire riu tugie na project tondu rimwe na athuri maubaga nja tondu ndai na kundu aratwara mbeca he has a lot of money no mutiri undu mubangite gwika ku muthuri we guthio no eroni na thie makaria na kuuja tondu nduramuteithia nduramuchallenge ukamwira hei riu haha ri reke twake nyumba itu riu no tubange kuma riu tukorwo tugika kaundu kangi no tugure mugunda koguo giko nduramuchallenge muthuri mbeca irie nacio riu ena nyingi muno akona riu wega no nyumagarire twana igu ingi manathie magakua roni na agathie kurira na kuuja tondu nduramuchallenge no ni wega mutumia uikaro gichallengeaga muthuri waku ukamwira by the end of this year ni kwenda tukorwo twikite ABCD no kuona acenjia tondu immediately wona ko nitue mwina kea ambiria guita mahiga itarori imwe reke athi hau akore rori we imwe ne kuigua hei anga ni tukwambiria gwaka kuma hau take over no ugia kumuchallenge he is okay I call as long as ena mbeca mutirathinika uria na muikarite hau miaka kinya kuritaya muinoke riu muthuri uri oka muci riu ningi mambirie kugiana to mutire kindu mwikite so it is a charity to the women mundu arore muthuri wake uri ahana ukiona ringi ndai na ndu ucio wa gwikuria take over niguo muhote kumagarania hamwe no kamwe no tukue karoni twike undu muna akoni ciana citu reke tucimenyerere make sure at least muci ucio no arugama tondu mutumia power nene muno thini wa nyumba no hote kurugamia muci waku na no gwithu koguo atumia maundu maria uthikagiria na kunja ni moru muno ndukana entertain atumia aria angi tondu angi makomena thina muci kwao kuo utindagi gwetha ona ne guka gwaku kiroko na kwira riu muthuri wako hana atari ndanokaira riu na waku acero hanini ukona hi no renderetwo ni nyina wa Njirũ ono wakwa ni ambirie gukinya mukambiria guthogothana na riki muthuri ona ndai na uru koguo ni wega mutumia take over aikaria giti giake wega niguo muthuri wa muteithie gukurigana uria muthuri ahana aikonda hota ndai na meciria makwiyaka muteithie kumuimia unyitite microphone uguo aya ungitwa kumera ati ungimera ati umuthi aya ri meha tutiraria aya riu aya niho aria kwa ni ati tuthie na mbere gutuikarite twendanite tuheanite gitio na muci witu ni ukurugama na tukorwo tu example kuri andu aria angi njokia eri ukumera atia ni undu ri ingimera undu mwe ingimera ni ndimendete muno na ni ndimahete gitio muno na ingihoya tuikare o uguo tuikaraga na gikeno tuthi na mbere na gwikara uguo maririe riu bazua heana horo aya ri ni ingimera ni atiriri ni ngenaga muno neo muno ni kuni understand they really understand me na ngenaga muno ndu wandu ucio na matiri mairio goronini ni mwedi mundu wandu I'm very social na diarata muno ona tumia ladies na ni moyo uguo but they understand me koguo ri ndimere thi na mbere oro uguo
God is taking us far. Amen. Ciana cianyu niĩ ngũcirera ndĩcibindi ndĩcithomithie ta ithe wao na tũikara ũguo tũikarĩte niĩ ta maka mĩaka yakwa nĩ ĩkuongerereka na tũihoya rĩakwa nĩ atĩ ndikanakue mbere yao matikanakuo mbere yakwa ihoya rĩakwa nĩ ngue mbere yao niĩ kana tũkue hamwe tondũ ndingĩ-imagine rĩu niĩ atĩ makuĩte makandiga kaba rĩu niĩ ngwe ndĩmatige no ndingĩenda gũkua mbere yao na tũgĩkue hamwe mĩaka ĩrĩa Ngai agũtũhe niĩ ngũtũra ndĩmwendete na ndĩmũtungatĩte and I will never let you down. Koguo na andũ arĩa mekumĩra maũndũ negative, take heart. We nĩ ũrarũgama nao. Take heart mũkĩria kwa. That's so good. Twakena mũno nĩ tondũ wa gũtũtigĩria tũke gũkũ kwanyu mwahingũra YouTube nĩ tũgoka YouTube-inĩ yanyu tũmũteithĩrĩrie gũkũra because that is what tũkĩũmbĩrĩire tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. This is so good. Ona ndĩrakĩona weka harĩ ndona ũndũ nĩ mwega. Harĩ areka ũguo na ndarĩ ona ũmwe ũyũ. Ngai nĩ ekũmũteithia tũgacokia ngatho na courage na kwĩyumĩria ũguo ũkai twarĩrie andũ ũkai tũmarĩrie tũmere nĩ bata wa gũikara na kũrũgamĩra na gũikara na kũrũgamĩra kĩndũ kĩu Ngai akũhete na maica matuĩke ma gũkorwo makĩagĩra. Thank you so much mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega na nĩ twakena mũno tondũ gũkũ twerokamĩtwo wega na maũndũ nĩ mega tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ũyũ na ngoro nene mũno ona tigana aya we hafu mwacoka kaheo andũ mahana o tawe mũgatoka mũkabuild a good family na ciana cianyu Ngai acitheremie nĩgetha mũthiĩ kũndũ kũmwe kũnene. Thank you. Kamucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo witũ na mũtwanĩte hamwe na ithuĩ nĩ twakena mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. This was so good. Nĩ tũũria ciũria nyingĩ na twakena mũno no hena kĩũria itangĩaga kũũria na inyuĩ nĩ njũĩ nĩ ingĩthiĩ torĩtie nĩ mũkũnumia mũno mũthuri ũyũ ebangaga atĩa wibangaga atĩa Eri? Niĩ njugire ngomaga kũrĩa ngwenda. Good. Na ndizi program. Wabanga. Ndizi program. Haya, arekorwo Ngai no atũkinyie hau. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Oh yes, gũkũ nĩ gwa Finerad Properties Limited harĩa tũrakũ-introduce project njĩrĩtagwo Genesis Phase 2. Tũgacokeria ngatho arĩa maranyitanĩire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Genesis Phase 1. Rĩu kĩrorera wone Genesis Phase 2 nĩ yũkĩte. Tũrakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100. Kwĩna barabara, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Broti ici ciĩkũ? Broti ici ci mwena wa Kĩharũ gũkũ kwa Mheshimiwa Ndĩnyoro. Na ngwĩraga igwe kwa Mheshimiwa Ndĩnyoro menye kwĩna bara, kwĩna maĩ ma kũrĩma, kwĩna thitima ona kwĩna neighbors gũkũ. Wĩ hau na itanya rĩaku nĩ kũ-invest, wĩ hau na itanya rĩaku nĩ kwĩgĩra na ng'ũndũ. Finerad Properties Limited marakwa nĩ ihinda rĩaku rĩa wĩgĩre Genesis Phase 2. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100 once again. Wenderio ciringi 650,000 650. Hũra thimũ rĩu 0768 88 9923 tondũ Finerad Properties Limited ĩno nĩ kambuni ya gũkwenderia mũgũnda, gũkũnengera taitũ, mũgũnda mũkũrũ, mũgũnda wĩ handũ hega, onawe ũgaikara wĩ mũkenu. Thank you very much. Thank you murari wakwa ngoretwo ngĩkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ heat pump atĩ mũndũ wothe ndagukorwo akĩreduce consumption ya thitima gwake nĩ arabatara mũtũngi ũyũ na twĩna Martin no ũkorwo akĩbanga ũhoro wĩgiĩ mũtũngi ũyũ. Mũtũngi ũyũ wĩtagwo atĩa guo mwenyewe? Wĩtagwo heat pump. Na tũrehe mwene ũrenda gwĩkĩra heat pump. Nĩ agĩtwo nĩ bill ya maĩ. Bill ya maĩ na ya thitima? No, ya thitima. Ya thitima. Maĩ nĩ mo rĩu mekwambia kũmũgia tondũ andũ nĩ megwĩthamba mũno. No mo nĩ manageable. No rĩu thitima nĩ ratũmire agĩe na need ya gwĩkĩra heat pump na gũkĩmũthondekera bomba ũrĩa ndakwĩraga nĩgetha agĩe na pressure na reduce consumption. Yani we arenda reduce electricity consumption. Ũguo ndĩrenda kuo mũndũ wothe ũratũrera angĩkorwo gwaku nĩ ũrenda maĩ maku ma gwĩthamba makoragwo nĩ mahiũ, maĩ maku ma kitchen makorwo yani gwaku nyũmba ũkorwo kwĩna maĩ mahiũ available na bei bacĩrĩre ĩtegũkorwo ĩ-consume thitima nyingĩ. Solution yaku nĩ heat pump ĩno. Rĩu gũkũ tuoka installation. Yes, tuoka installation. So nĩ hĩndĩ twakinya mũrigo nĩguo ũcio. Nĩ ũkũmĩrigo mina maũndũ maingĩ. Product nĩyo ĩyo. I think that's the right word. Product nĩyo ĩyo. Rĩu tũgũthiĩ twarĩkia gwĩka installation nĩ tũkũmonia na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na very good review. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ũyũ mathĩna ma kũrĩhaga thitima na kĩrathi kĩa igũrũ nĩ mathira. 75% of her bill or his bill
mai gwake mari korogo me mahiu all the time tondu orenda kureta ni na intelligence control na smart control ntugithi tukone uri gukiruta wira uyu murori wakwa turakora umuthi tukire gwi customer omwe witu nigetha tukorwo tukimwikira kindu gitagwo heat pump nero niyo heat pump Martin this is it kawa mekirira ku riu ndamekira ha tondu wari ni challenge na ni maundu moka mena challenges no tuga we are here to overcome them riu mundu turamwirire ndakamakene ko ndari ndabangite gwikira heat pump ithu tuguka bora nituone access ya mai mahehu na mai mahiu tumige haha no na niro ne kindu very smart ni kindu very smart na gikarite na tugagikira professionally na umuthe magetha bana mai mahiu umuthe ugu ni kugatirire mwiroreri ati mathina maria mothe marakoretwo guku kindu kia mbere thitima iko rirathiaga iguru heat pump ni ya reduce muhuthirire wa thitima aigaga na 75%. Number 2 ugu ni kuone ati mai ma gwithamba mai ma sinki mai ma guthamba indo mai ma kila kitu mothe marekoragwo me mahiu na bei ya raithi muno that is it no dogi client ID arari na challenge ni pressure ya mai na ne to solve that problem riu pressure iguru na mai ni maraflow wega na riu magetere magithambe riu ugu ni kugatiriri uyu horo igi mai gukora ati guku ti mahiu thina ni wathira muico no akinya muthia no gutire hindi ngi agatira horo wa mai haya njuri atiriri kiuri kigigwenda kurini atiriri riu mai mayari me connected gwi sink ciothe cia nyumba eno shower ciake ciothe sink ciake ciothe nginya kitchen ni mai mahiu na ni reduce ithu kindu haria tonda kuigwa ni ku reduce cost no ere bathi kwezi tondu mando magira ka message icio ingi nwe ndwari ho tugikira ino wi ho tugikira ndamiona no amiona ekondumira bill yake ya last month na mwisho wa mwezi akandumira nega ciana yes ugu ni kwa heat pump tadu institution ta thukuru mukawa yani radi mathibitari mangiamba gukorwo matormenye mbeca nyingi muno ciko cikihuthika hari kindu gitagwo thitima na maingi na thitima nyingi huthikaga kuhiuhia mai ugu ni kuga ni ati mathina macio ni moka mathirite yes mundu angienda mumwikire heat pump ungika atia kwa muhiano hena customer ungi tari guku thaici tuku mwena wa gwitagwo atia Mombasa Road yes mundu ringi ungika atia nigetha gukorwo mukimwikira heat pump no kwaya nigetha tumenye na showers cigana ciake nigetha tukimuguide accordingly tondu riu no toyo ekirite a very nice one at 200 ndrenda gutinda gikire ya 300 and this is more than sufficient for this client so tule shower ciaku ni cigana tukuhe bei tuke to install na wana no ria tuwage na challenge nyingi nginya kumuthondekera plumbing system yake korwo ijega tatuaga ithuĩ ni ithuĩ twenda gukorwo tuki install the heat pump nigetha ndukana twire ndiraruta wira igi ya challenge especially igi ya challenge ongithi na bena kumihuthira ni ngwiraga for the first 2 years it's guaranteed and thereafter is also guaranteed but in case of physical damage kana taru ni na kidu gitagwo magnesium which lifestyle ya 12 years but ikituka 40 before then we have the spare parts and we do repair yes mundu angenda kumukinyira gikorwo hau uguo no wende ku reduce muhuthire wa thitima gwaku aikorwo ku no wende gukorwo ati wina mai mahiu kundu guothe aikorwo hau uguo no wende gwikira heat pump mundu angimukinya na njira hana atia atuhuragira namba cia thimu 0722 470 588 o ringi 0722 470 588 uge ni ronire mutungi wa ukorwo tukihiuhia mai naguo nigetha gwaku mathina ma thitima ukorwo kiriha biru ya iguru ukorwo thirite na to uguo ona hindi gutari mutungi wiga mai me mahiu throughout tari ndamwira umuthi methamba na mai mane megwithamba namo matige mama kana degree cigana makamokora me degree cio rucio yes it is as easy as we are explaining yes thank you very much take advantage of the season or take advantage of already mutungi kaundu kage kamwe mutungi kuhiuhia mai tari guko kwa mundu uyu kuhiuhia mai mare mekuhota methambe naguo ni ta mundu mwe agingira shawa imwe ethambe nayo yes so takuga shawa icingi ciothe stili huthikage riu mwaki uria mari huthagira ni wa shawa imwe mara na shawa inya yes ucio mwaki ucio ni save mwaki thie mbeca icio thio geke undu ngina cio
Thank you so much Martin. Karibu sana. Arani na Martin imekuwa tukena mbeo ya thimu nigetha nawe tugwikire system ino nigetha mai gwaku maikaraga me mahiu reduce muhuthire wa thitima. Turaiga uria tungihota ku reduce any coin na njira yothe tungihota gwika. Take advantage of the season. Ino ni heat pump tugwikire gwaku maundu maku makorwo me mega. Iyo namba ya thimu hura hau uguo tukubange ona wikare wi sawa. Thank you very much. Thank you twena CEO wa Marvel Hills thini wa gikaro kimesaiya ni horo waku. Ndi mwega biu. Ndeo ndiragithamire mweri wa mugwanja roka mweri wa kanana. Kwina heho muno. Na riu tari ithui andu aria tutagikora. Andu aria singuru, how do you survive? Ni turona thina muno. Nuru nekaga atiri ngutare mundu nethaga kibuyu gekira mai ukarara ukinyitite uguo. Koguo ndahota guteithika. No hota guteithika na hena nyamu hena bag ingi cirakorwo ciho gikorwo gi plastic no wikire mai mahiu rare uguo. Riu thina ni ati ukimonyoke. Ukarara wina rugari. Na ni gukire chips fuga. Ni. Ona maria ni mahoragia mwaki. Ethiareri haria. Ni ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja. Otoria muwi njitagwo Ian Muciri. Na ni nie murugamiri munene wa kambuni ya Marvel Hills Safaris. Na ningwenda nguririkania we wi hau na ni kwenda guceria family yaku kana mwendwa waku, maybe your wife kana maybe your sister, kana your boyfriend kana your girlfriend, anywhere. Tariu thaisi kwina the Great Wall Beast Migration kuria Masai Mara, and it is a very good time to go and watch. In fact, andu aria othe tutwarite Masai Mara gitirifu-ini giki gutiri andu magite kuona Wild Beast Migration. They have been very lucky. Koguo ungikorwo wi hau na ni urenda guthii kwirorera Wild Beast Migration kuria, tuhurire thimu namba 0718840063 na nitugubangira. Oho ni turatwara andu other places, maybe if you want to go to Dubai kana ni ukwenda guthii kundu ta Singapore, mabururi manaja ta Zanzibar, Cape Town, koguo the koguo hit us up and we are going to plan all that for you. Hit us up ne kuga muhurire thimu. Namba yaku ni 0718 840 063 840 063 nigetha mundu akure nigetha mubangire thabari na ngoretwo ngimerohora kindu gitagwo musafiri wallet mundu ambie kurihora karora kahora. Taru Christmas andu ni meguthi mambie kurihora kahora. Maje kuriha tene. In fact yona challenge ire nene andu makoragwo nayo tariu during those tariu August holiday na December holidays. Tariu August holiday no andu ni marari na challenge nene muno, especially andu marenda guthie Mombatha. Tando tariu mugithi ni urabukitwo muno no gakora nginya ndege rimwe ni iraga. No riu ungikorwo wi hau na ni urenda guthie December anjia kubuku thaici niguo ukagia slots tene. Ni sawa. Thank you very much, asante sana. Thank you Marvel Hills Safaris no mabangagira thabari yaku maundu maku makwa makirubitio na njira njega. Thank you.